President William Ruto na mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩa KANU Gideon Moi akiuga ũingĩ wa ateti arĩa marang'ethera thirikari nĩ ũmwe wa mathĩna marĩa makoretwo magĩcũngĩrĩra bũrũri ũyũ kwĩgucia kĩũthii wa na mbere. Akĩaria kanitha-inĩ ũmwe mũciĩ-inĩ wa Naikuru kũrĩa kuma na monanio ma kĩwonjoria, minista ũcio nĩ athingatĩte Akenya mahe thirikari mweke akiuga ũtonga wa bũrũri ũyũ na nĩwambĩrĩirie kwarahũka. In Kenya, most of the key parameters seem to be on a positive trajectory. What has been cited repeatedly is obviously what you call political risk. And political risk is just how do you solve your political issues. And I think we must all agree that if we decide to solve our political risks on the roads, we endanger our businesses. Tourism, maybe for the last 6 months, has been on upward trajectory. And because tourists plan a year ahead, when they feel there's uncertainty, they are not going to come. No investor will put their money where they are not too sure whether they'll be able to come or to access their business. So I think the issue of Kenya or the political class resolving their political problems within reasonable limits is something that we really would want to see. And I also want to commend the president for reaching out, because different political players may have different interests, but I think at the end of the day, we must put the nation first. Get it for me. There will be no learning in public universities in Kenya. Na tũrĩ arakaru mũno mũthenya wa ũmũthĩ. Arutani aitũ nĩ magomete, twĩ wiki ya kana rĩu magomete, nĩ mbeca matarĩ mararĩhwo. Tũtirenda ũndũ ũngĩ, tũrenda marĩhwo tũcoke cukuru. We'll only go back when the three demands are met. The Social Health Authority has suspended a total of 40 health facilities found to have engaged in these criminal activities. Kĩũria gĩakwa ona nĩ kũria atĩrĩrĩ, arĩa makĩrĩhĩte mwaka mũgima rĩ, na nĩ marĩkirie kwĩrwo rĩu matirĩcokaga gũkorwo makĩrĩhio rĩ, gũgũthiĩ atĩa na nĩ marĩkĩtie kũrĩha thĩinĩ wa SHA? Arũgamĩrĩri a mathukuru gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mathingatĩtwo mahĩmbĩrie mĩario gatagatĩ-inĩ kao na ngwatanĩro cia arutwo o kuma mathukuru-inĩ ma secondary nginyagia mathukuru-inĩ ma university nĩguo kũnyihia mĩgomo na wanangi wa indo ũrĩa ũcũngagĩrwo nĩ mĩgomo ya arutwo. Na aikari kaunti-inĩ ya Naikuru maugĩte matua maingĩ mathukuru-inĩ makinyanagĩrio kũgerera aciari na arutani hatarĩ gũkuruhania arutwo arĩa nĩo mabataragwo gwathĩkĩra mawatho macio. Ndeto ĩrĩa ĩcokaga kũrarakĩra arutwo acio na macũngĩrĩra magatabania mĩgomo na mĩrũrũngano ta arĩ ta njĩra ĩmwe ya kuonania ũregani wao wa mawatho macio. Mwandĩki Robert Wamaina nĩwe ũrĩ na riboti ĩyo. Kũringana na mbeũ njĩthĩ arĩa nĩo a ica ikuhĩ kuma mathukuru-inĩ maugĩte ũmwe wa maũndũ marĩa macũngagĩrĩria mĩgomo ĩno ya mahinda kwa mahinda nĩ mĩcemanio ya kũmba mawatho gatagatĩ-inĩ ka bodi ya thukuru, arimũ ũndũ ũmwe na aciari gũtarĩ gũkuruhania woni wa mũrutwo. Ndeto ĩrĩa ĩcokaga gũtũngia ũregani mũnene nĩ arutwo rĩrĩa mawatho maya mambĩrĩria gũthingatithio. Mĩgomo ĩno ĩkoretwo kuo ya macukuru especially ma secondary nĩ tondũ aciari na reke njuge arũgamĩrĩri a macukuru tondũ nĩ aciari matirĩ maramenya ciana ici ciĩkuo, nĩ ikoretwo ikĩrorera TV, mena thimũ, nĩ makoretwo makĩona kĩndũ gĩgwĩtwo public participation. Koguo kũhusika thĩinĩ wa decision making ciĩgiĩ cukuru, ciana ici no nginya ũcihucice. Okorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ diet, ciana ici nĩ iramenya cukuru nĩ ihetwo mbeca, koguo mathiĩ gũikara thĩ nĩ marona atĩ ĩhĩ na hana rĩ tũtinekĩrwo na hana rĩ, so they are very open to information. Mĩario ĩno ya Karangi wa Wanjikũ kuma mwena wa Mau Narok gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Njoro gũkũ Naikuru ĩkĩnyitwo mbaru nĩ barothi wa arutwo mathukuru ma university bũrũri-inĩ Victor Njerũ ũrĩa ugĩte nĩguo kũnina mĩgomo ya mahinda kwa mahinda nĩ kũrabatara anyiti itemi othe rũhonge-inĩ rwa mathomo gũcokanĩrĩria ciongo ciao na gũcira marĩ rũmwe na makĩria gũthikĩrĩria harĩa kĩratũ kĩrahihinyĩra mũrutwo mũno. Nĩ gwakĩrĩirwo gũkorwo na collaborative responsibility gatagatĩ ka aciari na mathukuru. Jukumu ya aciari nĩ kũ-ensure atĩ mwana wake ena discipline na makĩria mũno macukuru mazingatie concerns cia arutwo, tondũ kaingĩ nĩ ũkoraga concerns cia arutwo marĩ nacio mangĩgathiĩ mĩgomo nĩ cikoragwo ciĩ genuine na ũgakorwo na some level of negligence thĩinĩ wa macukuru macio. Nĩ ũkoraga hena arimũ makoragwo na kuru no nĩ ũndũ wa kwaga motivation njega kuma kũrĩ macukuru macio mathomithagia, ũgakorwo matikoragwo andũ a kũwajibika na makahota kũheana the correct intelligence thĩinĩ wa macukuru macio. Hamwe na maũndũ marĩa manacũngĩrĩria arutwo kũgoma na gũcina mathukuru nĩ mĩrĩre mĩega mathukuru-inĩ, kũimwo mweke wa kũnyita itemi mĩthako-inĩ ngũrani, gũthamio kwa arutani gatagatĩ-inĩ ka mangĩ kĩhĩri ĩndĩ maya mothe ti itũmi Njiganu cia kũmundia mathukuru na mangĩkinya mũthia kũngĩgĩa na mĩario ya mahinda kwa mahinda gatagatĩ-inĩ ka arutwo, arutani ũndũ ũmwe na aciari. Njuge thirikari policy ciayo itirĩ iratwarana na mahinda maya. We are in the 21st century. Na rĩu rĩ, ũgũthiĩ kuga atĩ mwari ciana nĩ ciaingatwo kana nĩ ciakũgirio kuona mũbira rĩ. So these are some of the things iria tũngiuga nĩ ihĩtũke nĩ mahinda, tondũ mekuona mũbira o ithaa rĩmwe macoke mathiĩ na mbere, na nĩ kũmateithia ona tondũ thikũ ici tũrauga atĩrĩrĩ, to gĩthomo kĩa maratathi, nginya talent nĩ ĩrarĩha. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Jeff Muga wa Waithira. Nĩguo ũmenye ũrĩa kũrahanĩka ndagĩka o yothe ũrĩ harĩa ũrĩ, tũrũmĩrĩre kũgerera Twitter handle itũ nĩyo @InooroKE, Facebook page nĩ Inooro FM na Instagram nĩ Inooro FM. Mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ morĩtio mahũthĩre ngombo iria ciĩna njohoro cia thĩ na iria ciheanagwo nĩ thirikari mũno makĩria cia ũrĩmi nĩguo mahote gwĩkũria na gũthondeka mĩeke mĩingĩ ya mawĩra. Nĩ rĩtana rĩikĩtio oro rĩrĩ mbeũ njĩthĩ mwena wa Rari kaunti-inĩ ya Kiambu moete kĩgĩna kĩa mbeũ njĩthĩ na kũingĩrĩra ũrĩmi ũtiganĩte kũrĩa George Mũturi akoretwo akĩrĩithia mĩnyongoro ya gũthondeka thumu wa kĩmerera ũrĩa ũrendekana na njĩra nene nĩ arĩmi arĩa makũragia irio na njĩra ya kĩmerera cia kwendia mabũrũri-inĩ ma rũraya. Mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi nĩ atũharĩirie riboti ya mwanya ĩgiĩ ndeto ĩyo. Ũrĩmi ũkoretwo ũgĩcangĩra ũtonga wa bũrũri na gũtura mĩeke ya mawĩra, mĩtaratara ĩtiganĩte ĩkĩarĩrwo nĩguo kũũtua kũgucĩrĩria kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Itũũra-inĩ rĩa Kagarari tũracemania na George Mũturi ũrĩa ũkoretwo akĩrĩithia mĩnyongoro ya gũthondeka thumu wa kĩmerera. Wĩra ũrĩa mũnene tũrutaga nĩ ũhoro wa kũrĩithia kana kũhe mĩnyongoro ĩno irio, na mĩnyongoro mũno ĩrĩaga waste. Kĩndũ kĩa mbere nĩ mbolea ya ng'ombe kana ya mbũri kana ya thungura. Kĩndũ kĩu kĩngĩ tũhũthagĩra nĩ mahuti ma mĩtĩ, hay kana nyeki, tũkareka mĩnyongoro ĩrĩe kwa ihinda rĩa wiki 6. After wiki icio 6 nĩguo ĩkoragwo ĩrĩkĩtie kũhinyia thumu ũcio. Mĩnyongoro ĩno ĩrĩa ĩkoretwo akĩrĩithĩria mĩharatĩ-inĩ augĩte ĩrathondeka thumu ũyũ kumana na gĩko kĩa mũgũnda ta thumu ũrĩa ũrendekana na njĩra nene nĩ arĩa makũragia irio cia gũtwara mabũrũri-inĩ ma rũraya na iria citendaga gũkũrio na ndawa, kiro ĩkĩendio ciringi 50. Thumu ũyũ hĩndĩ ĩrĩa mĩnyongoro yarĩkia kũrĩa nĩ ĩkoragwo na ũtiganu na mbolea ĩno ya kawaida kana ĩno tũmithĩtie ya ng'ombe, tondũ ũndũ wa mbere nutrients ciayo nĩ ikoragwo ithiĩte igũrũ. Ũcio nĩ ũhoro wa nitrogen, phosphorus, potassium na element iria ingĩ cikoragwo thumu-inĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ nĩ ũhoro wa pH. Thumu ũyũ nĩ ũkoragwo na pH balanced wega, koguo twahũthĩra mĩgũnda-inĩ ndũgũkorwo ũgĩcina irio citũ ta thumu wĩ fresh. Augĩte ngombo kuma kũrĩ kĩgĩna kĩa Youth Fund kĩrĩa nĩ kĩgĩna kĩa andũ ethĩ gĩa thirikari nene nĩkĩo kĩmũhotithĩtie gũtacũkia makinya maya ũrĩmi-inĩ wa mĩnyongoro. Ĩyo ĩgereire kũrĩ andũ a Youth Fund na still nĩ mahotete gũtũ support tũgakorwo nginya nĩ tũkinyĩte handũ tũkũhota kũgĩa nuthu mirioni yao ya gũtũ support kana gũ support wĩra ũyũ na njĩra itiganĩte, so nĩ makoretwo matũteithĩtie. Makinya manini itũũra-inĩ rĩa Kamba tũracemania na Diana Wambui ũrĩa thengia ya ũrĩmi wa ng'ombe, ngũkũ na ngũrwe nĩ anjĩtie ũthondeki wa irio cia mahiũ kũhĩtũkĩra ngombo cia kĩgĩna gĩkĩ. Mũrĩmi ũngĩkorwo wĩ hau na no ũkorwo ũkĩenda kũingĩra thĩinĩ wa ũrĩmi, ũkorwo nĩ ũrenda either kũrĩithia kana kũiga ngũkũ, na ũkorwo nĩ ũkwamĩte handũ na nĩ ũrabatara kuongongerera capital yaku, no ũthiĩ ũ approach officer a Youth Fund na nĩ mekũhota gũgũteithĩrĩria nĩguo ũhote gũkinyanĩria kĩroto gĩaku gĩa gũkĩrĩma. Joram Mũrĩmi abithaa kuma kĩgĩna-inĩ gĩkĩ akĩra mbeũ njĩthĩ ũyũ nĩ mweke matabatiĩ nĩ kũreka ũrĩre thĩ amu nĩ ũkũmahotithia kwambia biacara nini na mature mĩeke ya mawĩra. Price Development Fund twĩna maroni maingĩ mũno marĩa mateithagĩrĩria ayuthi nĩgetha mahote kwandandũra wĩra ũrĩa mararuta wa biacara kana kwambĩrĩria biacara kũrĩ mũndũ ũrĩa arĩ na idea ya kwambĩrĩria biacara. Nĩ tũrateithĩrĩria arĩmi na ngombo iria cikũhota kũmateithia matuĩke ma kwambĩrĩria kaũndũ karĩa kegiĩ biacara ya ũrĩmi, kana angĩkorwo ena project kana ena ũrĩmi areka no tũhote kũmũteithĩrĩria ũrĩmi ũcio wake atuĩke wa kwandandũra. Kĩgĩna gĩkĩ kĩarugũririo hĩndĩ ya wathani wa Mwai Kibaki gĩgĩtanywo kũguna mbeũ njĩthĩ arĩa maheagwo ngombo ici marĩ ikundi-inĩ. Ngĩribotera ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Na riboti ya Werũ wa Mwangi nĩyo gũtũtirihĩra mohoro maitũ mothe ma mũthenya wa ũmũthĩ. Ngwendere ũtukũ mwega, Ngai wa muoyo akwende na akũmenyerere mũno. Njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra. Inooro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Gĩkĩ ti kĩmenyithia nĩ ũiguano kuma I&M Foundation. Kũhanda mĩtĩ na kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie. Gũtwarithia na mbere ũtarani na gĩthomo. Gũkũria biacara na njĩra ya gũthukĩra gĩthomo. Kũnyitanĩra na matũũra maitũ. Kuma mwaka wa 2020 nĩ tũtĩĩte kĩĩranĩro gĩkĩ. Tũgĩkũngũĩra mĩaka 5 nĩ tũrerũhia wathi ũyũ. Tondũ mogwati mothe manjagia na ciĩranĩro. I&M Foundation, celebrating 5 years of impact, powered by I&M Bank. View sasa rĩu marakũrehera ibindi cia gũkũ bũrũri-inĩ, ibindi cia mathekania, blockbusters na telenovelas na rũthiomi rwaku. Na rĩu no wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca kũgerera Jipange na View sasa. Kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 50,000 gĩa kwĩhotanĩrwo o mũthenya, ciringi 500,000 cia kwĩhotanĩrwo o kiumia, na kĩheo kĩrĩa kĩnene gĩa ciringi 2 million. Subscribe kwa View sasa kũgerera paybill number 724177 na namba yaku ya thimũ nĩyo account number yaku, ũcoke wĩkĩre ciringi 50 wĩrorere content na wamũkĩre pointi 60 na wahota gũtuĩka mũhotani. Subscribe maita maingĩ o ta ũrĩa kwahoteka, na ũrĩa ũrerorera thenema nyingĩ noguo wĩna mweke mũnene wa kwĩhotanĩra. Gĩũthi gĩkĩ nĩ gĩtĩkĩrie na gĩgaterefo nĩ BCLB license number 0000276. Una win millions in seconds, alafu ikikataa eti unakamata 5% refund for every lost bet. Yes, hiyo ni correct. Hausikii kulose ukicheza games za kasino kama vile JetX on shabiki.com. Kila Wednesday unapata refund ya 5% on all lost casino bets za wiki, meaning unacheza bila uoga juu unajua 5% refund itarudi bila masharti. Ruhusa ushapewa, eh? We cheza casino games, tawala hizo skies bila uoga. Chase the highest multiplier na ukamate millions in seconds. Hata ikifly away, uko assured of 5% refund on all lost stakes kila wiki. Ingia shabiki.com, cheza Aviatrix, JetX na games zingine mob, ukijua refund ya 5% on all lost stakes imeshughulikiwa. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. Inoro FM tunyitanire na Jipange na View sasa nĩ tũrakũrehera mũgithi mũnene wa Inoro FM na Jipange na View sasa. Haha nĩ gũcemania na gũtũngana na kĩmanjĩka kĩa mbeca baribari kuma ciringi 50,000, ciringi 500,000 na kĩmanjĩka kĩrĩa kĩnene gĩa ciringi 2 million. Mũgithi ũkahũrwo cabi kwambĩrĩria Jumatano ya tarĩki 15 o nginyagia Jumamothi ya tarĩki 19 mweri ũyũ. Tarĩki 15 mũgithi ũkahũrwo cabi harĩa flyover, tũthiĩ Njabinĩ, Injinia, Mawingu, Mĩharatĩ, Wanjohi, tũrĩkĩrĩrie Ol Kalou. Naguo tarĩki 16 tũkambĩrĩria Nyahururu, Kĩamaina, Maili Saba, kwa Wanjikũ, Kang'a, Mũthengera, Karandi, Tandare, Kĩnamba, Sipili, Olmoran, Rumuruti, tũrĩkĩrĩrie Ol Jabet. Naguo tarĩki 17 tũkambĩrĩria Mailo 4 gwa Kũng'ũ, Ndaragwa, Jikaze, Makutano, Nairutia, Kĩawara, Narumoro, Nanyukie, Chaka, tũrĩkĩrĩrie Mũiga. Tarĩki 18 tũkambĩrĩria Nyĩrĩ, Karatina, Kĩangai, Kagumo, Kĩrũgũya, Kutus, Kagio, Nguruvani, Makutano, tũrĩkĩrĩrie Nairobi. Nĩ ũgacanjamũrwo na nyĩmbo mwaki mwaki nĩ Tony Young na Joyce wa Mama. Ningĩ nĩ ũgacemania na memereki Inooro FM Jeff Kuria, Joy wa Macharia, Karwĩmbo Mũkũrinũ, Mwarimũ Mũcwe, Jonato Gĩkonyore na Kĩmiti wa Gĩtau. Nĩ ũkeyumĩria mwago-inĩ ũyũ wa Jipange na View sasa. Ndurumeni ya Inooro FM. Ngakũnyita ũgeni mũthikĩrĩria witũ wa Inooro FM thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya Ndurumeni, na ta mũtugo witũ kana mũtugo wakwa, ndiendaga gũthiĩ ndĩ wiki ya mũndũ ũmwe, ndũkĩigue gĩthiagĩrwo gũtuka. Twĩna Professor Paul Mwangi wa Kĩbico. Ndagĩtarĩ, kũhana atĩa? Ti kũru bwana ndagĩtarĩ, niĩ ndĩ mwega, ndĩ mũrathime, ngakena nĩ gũgũkuona na Sunday ĩno ĩngĩ twakĩnyitanĩra o rĩngĩ. Wĩtambũrũkie. Njĩtagwo Professor Paul Mwangi Kibicho, PhD QB HSC IT AJEP QC. Ngoragwo ndĩ MD kana Chief Executive Officer kũndũ gwĩtagwo Quest Pinnacle Investment Ventures Limited, na njaragia ũhoro wa biacara na thũgũrĩ na maũndũ ma watho. Karibu sana. Asante sana. Rĩu professor rĩ, yes. Mwambe wamũkĩre ngeithi cia mbere nĩ cia kanda ya kũrĩa gwitũ Njororoko. Ĩrĩkũ ĩno? Ĩtagwo Chege wa White House. Chege na kũgeithĩtie mũno. Ndamũkĩra. Na kanda ĩngĩ ya kũrĩa Ndaragwa rĩ, ĩtagwo Ikua. Ikua Ikua wa Mbote. Wa Mbote. Manjĩ nĩ matũthikagĩrĩria mũno na manjĩraga ngakũgeithagia. Ndageithĩka Ona mũno. Queen of Kabete ithe ndũrakĩmũririkana. Ndaririkana Queen of Nũngari wa Kabete, Mũcai. Nũngari wa Mũcai. Onake arĩ o kuo no eyũmĩtie ta mũting'oe wa ngara. Karibu. Thank you mũno. Rĩu professor rĩ, mũthenya wa ũmũthĩ harĩ ũndũ ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere na ngoretwo ngĩrũmanĩrĩra naguo. Yes. Na arũme aingĩ rĩ, nĩ tũraikara kũringana na ũrĩa tũtagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩikara kana tũkĩenda kwendia guoya kũrĩ andũ. Kũrĩ andũ. Na ta rĩu tuge rĩngĩ nĩ ndetwo handũ ngoka kũrĩ we professor, ngakũhoya ngari yaku, nwanyita. Ona kwĩ ũnjĩtie Nwanyita. Ngakũhoya ngari yaku atĩ nĩgetha thiĩ ngendie guoya handũ hana, na guoya ũcio ndĩrathiĩ kwendia rĩ, ndĩrathiĩ kwendia ndagĩka 5. Ũcoke ũcoke. No thogora ũrĩa watũmĩra, thogora ũrĩa ngũtũmĩra rĩ, ngari yaku rĩngĩ kuma haha gũthiĩ Naikuru na gũcoka rĩ, rĩngĩ kũhĩnda 10,000, 10,000, hĩnde 10,000 na harĩa tũmaũndũ tũngĩ na hau barabara-inĩ tũgũtũma ĩngĩhũthĩre mbeca icio. Ũgathiĩ ũgakora atĩrĩrĩ, rĩngĩ nĩ handũ ngũthiia rĩngĩ kawĩra ngwĩtĩtwo ka MC, ndagĩthiĩ nĩ ndendia guoya na rĩngĩ ona tũbeca tũrĩa ngũrĩhagwo rĩ, ngĩcoka mũciĩ rĩ, ndirĩ kĩndũ, na mũtumia nĩ oĩ nĩ nyumagarire nĩ thire wĩra. Koguo rĩ, ngwĩkora ningĩ rĩu nĩndatigana na professor. Professor ekũhete ngari, nĩndahũrĩra Benjamin wa Ngari, Benjamin wa Ngari ngamwĩra he kaũndũ kanjikarĩire haha ĩ, ndũkĩnjikie 20,000. Rĩu nĩwona rĩu nĩndathiĩ hathara kũrĩa kwa professor, na bado nĩndacoka nĩndeyongerera thiri ũngĩ wa 20,000 nĩ ũndũ wa gũthiĩ atĩ kwendia guoya, na guoya ũcio uma wa ndagĩka cigana? Uma wa ndagĩka 5. O rĩrĩa ingĩingĩrire ngari ũthiĩ matatũ thiĩ Naikuru njiguo harĩa ngũigwo, njoke njĩtie njĩtie Wingo, njĩtie Wingo ĩndware nginya kĩ ũrĩa mũndũ smart. Ndĩ o mũndũ smart, na ndarĩkia rĩ, o Wingo ĩyo ĩkũndwarĩte rĩ, no ngũcoka app-inĩ njĩtie ndereba oke anjoe na ndware stage. Na ũrĩkie magongona Thiĩ maku ngorwo na hatarĩ hathara. Na ndĩinũkĩre hatarĩ hathara, na nyinũkĩre na twana twakwa na kanyama, ona mũtumia ngĩmũnengere cia gwĩka atĩa, cia gwĩkaga shopping. Ta tũhe ũhoro ũcio tondũ nĩ ũhoro nĩ ũhoro ũndakarĩtie mũno. Nĩ wa mbere nĩwageithio nĩ mũndũ wĩtagwo Jamuku. Ndageithĩka mũno. Jamuku nĩ mũndũ wa bata, chairman. Nĩwageithio nĩ Biashara Ginomis. Sacco. Ginomis. Nĩwageithio nĩ CPM Mwangi Gathige. Ageithĩka mũno. Inspector General gwĩtwo Douglas Kanja. Nĩguo. Na nĩwageithio nĩ andũ angĩ aingĩ. Rĩu reke tuge atĩrĩ, mũndũ gwĩtwo Mũgĩkũnjũ, thank you mũno, ĩyo mbũgũ nĩ ya bata mũno. Nĩguo. Ũndũ ũmwe ngwenda gũkwĩra Mũgĩkũnjũ, ũtũmaga mũndũ enyarire we mwenyewe, ũnyite kiugo kĩu, mũndũ Kwĩnyarira. Mũndũ kwĩnyarira we mwenyewe, wa mbere nĩ kwaga kwĩĩtĩkia ũrĩa ũrĩ. Angĩkorwo Mũgĩkũnjũ Ngai akũhete ng'ombe yumaga rita 2, uga ĩyo nĩyo yaku ya rita 2. Hallelujah. Ya neighbor ya rita 20 tigana nayo, tondũ ngwĩre mũgathĩ wene Nĩ nĩ mũnogia mũnogia ngingo ngingo. tũhũ. Koguo kĩrĩa kĩrĩ bata Mũgĩkũnjũ rĩ, hau ũgũthiaga, nyambe ngwĩre gũtirĩ mũndũ ũingagĩra kanitha na ngari. Aca. Ngari ciothe ipakagwo nja. Gũtirĩ mũndũ ũthiaga ũrĩrĩ na Range Rover kana ngari ĩtagwo Porsche Cayenne kana ngari ĩtagwo Ferrari. Na njoke ngwĩre Mũgĩkũnjũ, kĩrĩa kĩrĩ bata rĩ, nĩ gũkinya harĩa ũkwendaga gũthiĩ, tondũ wona wehumba na kĩratũ gĩaku ũthiĩ na wingũ ĩkũige harĩa gũkũigaga rĩ, ũingĩre igongona-inĩ rĩ, ona tũ ndingĩmendaga thikũ ici kũmenya ũkire atĩa. Meciria maku nĩmo ũkombo waku, tondũ ũrĩa wĩciragia mathaa maingĩ nĩguo ũkoragwo ũhana. Nĩguo. Noguo wĩciragia meciria-inĩ ma andũ arĩa angĩ tiguo makuoyaga. Na nyambe ngwĩra niĩ Mũgĩkũnjũ, ndanathiĩ handũ ndĩhũthĩtie ũrĩa niĩ thiaga na gakari karĩa gakwa onaga ngĩthiĩ nako, na andũ makanjũria, "Hey, Kĩbico, ũkoragwo ũrĩ mũndũ simple." Ngamera ndĩragĩtuĩka complicated, nduĩkĩre u maica maya nĩ makwa ti maku. Koguo kĩrĩa kĩrĩ bata nĩ mũndũ atige gũikara ĩtagwo na gĩthũngũ cosmetic living. Ũrakora andũ Mũgĩkũnjũ ũmũthĩ marenda kwĩganithia harĩ andũ, no tiguo mũtũrĩre wao hana. Rĩrĩa Mũgĩkũnjũ akombora ngari ya ciringi 50,000, acoka etia mũndũ ũngĩ 20,000 na akũrĩhagwo 80,000 rĩ, mathaa maku 8 wa tebu rĩa wainũkia 10,000 rĩ, mũtwe waku nĩ mwega. Koguo kĩrĩa kĩrĩ bata, wenda kũheo gĩtĩo nĩguo ndoka kinya ũndũ ũcio ngĩciria ngwĩcia tũkiuma in spirit, ndera mwathani thengio kuma rĩrĩa Ngai waheithirie mawĩra kũrĩa guothe wanaheithia rĩ, niĩ ndindanyitwo nĩ gũthiĩ gũkomba mbeca ciene. Na niĩ ndirĩ mũndũ individually ũngĩoya thimũ ahũrĩre, niĩ ndirĩ thirĩ wa mũndũ individually. Na nyambe ngwĩre ũguo Mũgĩkũnjũ, na niĩ ndirĩ thirĩ gũkũ thĩinĩ wa mĩtambo mĩtambũrĩku mũno Inoro FM, niĩ ndirĩ thirĩ wa mũndũ personally, na ti gwĩtĩĩa atĩ ndĩ mũtongu. Nĩ kaba thiĩ ngombe akorwo nĩ gwa sacco kana ngombe bengi nyambe, na ndigũthiĩ gũkomba mbeca njuke ndĩgocithie kũrĩ Mũgĩkũnjũ. Nĩ ngombe mbeca iria ngũmenya nĩ ikũhe value, tondũ mbeca ici ndakomba rĩ, cina kĩndũ gĩtagwo njoherera, na harĩ matukũ makwa ma gũcirĩha. Kũngĩgĩtuĩka atĩa Mũgĩkũnjũ, matukũ makwa ma gũcirĩha mathiĩ into waste. Koguo no nginya ũkorwo ũrakomba mbeca igũtware handũ hena bata. Koguo tiga kuoya mbeca ciaku iria ũthiĩ kũheo nĩgetha atĩ ũkegocithia atĩ ũiguithia. Nĩ reke ngũrie, maandĩko maugaga tondũ ũrĩ mũhunjia, nĩ ũndũ ũrĩkũ thĩ ĩno ũtatuona? There is nothing new under the sun. Gũtirĩ. Gũtirĩ ũndũ. Wathiĩ gũkomba shop nĩgetha wĩgocithie gũthiĩ na nyuki, Ũrĩhe 600,000 no kũrĩhagwo 5 wate mbeca handũ ũngĩoire wingũ kana we ũthiĩ kũrĩa ũkwenda gũthiĩ na ũkinye. Ndũthiĩ ũkome kuo nĩ ũkenda gũkinya tene handũ hau gũthiĩ gũkombora ngari itarĩ ciaku, nĩgetha kĩrĩa gĩatigara rĩ gĩgũthondekere mũthenya waku wa rũciũ, tondũ Mũgĩkũyũ augire atĩrĩrĩ, ũkũrũ ũrĩaga kĩ wakĩananga wanake waku nĩgetha wĩgocithie atĩ airĩtu makwende rĩ, kĩo kwenda igana na mwĩnyamaria ũcoke eragwo arĩaga kĩ. Na tũiga toguo ngĩigua Mũgĩkũyũ akiuga kanyoni ke bariti rĩ nĩko keninagĩra nja. Ndũgĩikare na mũbango na waku. Mwĩtemengeri. Ndamenyaga ndaragia ikĩhoha kuo. Kĩrĩa kĩrĩ bata, bwana ndagĩtarĩ Mũgĩkũnjũ rĩ, nĩ mũndũ aikare maica make na nĩ ũndũ ũmwe ũtamakagia. Ndwĩkĩrĩte cati na nĩ thaka mũno kahoro ũguo hana. Ndũrĩ mũndũ ũhũrĩire thimũ oria ũkwĩhumba atĩa, tondũ ndũkwendaga wĩhumbe nĩgetha ũgakenia andũ. Nĩ wambe ũigue wĩ contented wĩ ta Mũgĩkũnjũ. Nĩ ũiganĩire. We nĩ ũiganĩire. Koguo kĩrĩa kĩũru mũno mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ rĩ, nĩ gwĩthũra na kwĩnyamaria. Tiga kwĩnyamaria ngoro yaku, ikara maica maku. Niĩ njikaraga maica makwa, Mũgĩkũnjũ. Ona ndingĩgũkorwo pakĩte ngari ĩtagwo Cadillac ya milioni 50 gũkwĩra ngari ĩyo yaku nĩ thaka, Mũgĩkũnjũ, na nĩ wagĩrĩrwo nĩ ngari ĩyo, no ndingĩthiĩ kuga rĩu ngakombe mbeca njikare ta Mũgĩkũnjũ, Tũteng'eranie tondũ wa na mbere ndiũĩ kana Mũgĩkũnjũ nĩ mwanake wake ũrĩa mũkũrũ ũramũgũrĩire ũrĩa ũkoragwo America, kana ũrĩa ũkoragwo kũndũ gwĩtagwo Spain, kana ũrĩa ũkoragwo kũndũ kwĩ ngarua. Reke njokerie baba witũ ngatho nĩ ũreri wake na kĩheo gĩkĩ. Mwĩgerekani warĩire ciũra kũ na gũkũ thutha. Gũkũ ngĩnja mũtikĩũĩ. By the way, ngwĩciria atĩrĩrĩ, nĩ andũ aingĩ mũno nĩ magiĩkaga. Maũndũ Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wathiĩ ndanagucia mũndũ ĩ, ngamwĩra nĩ tũingĩra haha tũnyue cai, na akanyuma thutha tũingĩra akanjũria atĩrĩrĩ, ĩkarĩ kũ gũkũ wandehe? Ngamwĩra gũkũ niĩ nĩ kunyuaga. Kũnyuaga cai, na no Ngamwĩra gũkũ niĩ nĩ nĩ kuonyuaga. kunyuaga cai. Wanyita na ndandekorwo ũguo thiĩte ngera mũndũ nĩ kunyuaga cai, ekũnjũrĩtie nĩ kũ gũkũ ũndehire, akunda cai rĩ, Agakwĩra cai ũcio nĩ wa bata mũno. Akanjĩra atĩrĩrĩ, Cai ũcio cai ũcio ũrĩa nĩ mwega ndaũ mũno. Njĩraga andũ angĩ magathekanga nona thutha wa Moi Avenue na gũkũ andũ nĩ makũhũthagia mũno. Kũu nĩkuo kũrĩ cai wa raithi na cai ũrĩa Na mũthaka cai ũrĩa mwega. Na cai ũtaikaraga, iria rĩtaikaraga fridge, tondũ wa kĩndũ gĩtagwo customer kĩrĩa gũka turnover ya customer gũka, tondũ maroka magĩthiaga. Maroka magĩthiaga. Tathiĩ ũrĩa itigũtinda ngĩtambũra, tathiĩ cikaro imwe ũthiĩ ũrĩe irio, Mũgĩkũnjũ, itagũcigweta ĩ, ũnjĩre ũkinya mũciĩ ndũkuona thĩna wa nda. Ona he handũ ndirikanaga twathiĩte tũkoiga tweherio choma. Yahĩa. Twahũranagĩra thimũ. We ũraigua Ũraigua atĩa? atĩa? We ũraigua atĩa? Inyuothe mũhũthirie kĩrĩa. Koguo kĩrĩa kĩrĩ bata, Mũgĩkũyũ, reke njĩre andũ aitũ nĩ matũthikagĩrĩria, andũ aingĩ mũno, ngwenda kũmera kaũndũ kahũthũ mũno gatũragia andũ mũtũrĩre-inĩ. Wa mbere ngwĩre, Mũgĩkũnjũ, kũgũra ũrĩrĩ wĩ goro tikuo gũkũgĩa na toro wa gũkoma. Kũgũra irio cia goro tikuo kũgĩa na appetite. Gũkua Bibilia mũno tikuo kũmenya Mwathani. Kuo kĩrĩa kĩrĩ bata, kwĩhumba nguo cia goro rĩ, no wĩhumbe cia goro no mwĩrĩ waku ndũragwĩtĩkĩ. Kuo kĩrĩa kĩrĩ bata, wĩmenye ũrĩa ũhana ngoro-inĩ yaku, harĩa ũkwenda gũthiĩ. Ti andũ othe ũgakenia. Ngai ndakũmbire ũkenagie andũ. Ngai akũmbire ũmũkenagie no mũcokagĩrie ngatho, no ti ũkenagia akĩbico na andũ arĩa angĩ. Mũtũrĩre nĩ wau Nĩ waku na wĩ gũtirĩ wiki. ũgakua na arĩa angĩ. Ona andũ mangĩkua marere mũthuri na mũtumia matithiaga makĩaragia matu-inĩ. Kĩrĩa mũndũ athiaga o njĩra yau. Yake. Koguo mũndũ nĩ amenye riũa rĩrĩ kwara rĩragĩra andũ othe, no mĩtũrĩre na mĩikarĩre ndĩhanaine na ndĩakagwo na yau na ya wakinĩ. Na Mũgĩkũyũ agĩcoka akiuga atĩrĩ, Mũgĩkũnjũ, ũndũ wa bata mũno, atĩ kĩrĩa kĩrĩ bata, kĩrĩa mũndũ aigagĩra ngoro-inĩ yake rĩ, nĩkĩo kĩmũtongoragia mũtũrĩre-inĩ, tondũ kĩrĩa kĩrĩ ngoro-inĩ yaku niĩ ndingĩmenya. We na ngoro ya andũ nĩ mũtutu mwĩku atĩa mũtumanu. Kuo kĩrĩa kĩrĩ bata, wĩmenye na ũikare mũbango-inĩ waku. Waikara ũguo ndũkagĩa pressure, ndũkagĩa cukari, na maica nĩ makũhũthĩra. Na ũmenyage ũndũ ũyũ, ũgĩthiĩ na barabara nduombirwo ũkenagia andũ othe, maica nĩ maku. Ona kĩrĩa kĩho rĩ, nĩ ũrĩkomaga na ũkarĩkia. Ũkarĩkia. Tondũ gũtirĩ mũndũ ũreciria atĩ kĩbico nĩ arĩũka, atĩ ũcio nĩ kĩbico woka kũgĩra indo iria ciake. Ciake. Ta menya ũikarage maica mahana mathwariga werũ-inĩ. Ndũikare ndũrĩe ngima ũkome, ndũnyue cai ũkome, ndwĩhumbe kagoti ũrakona ga ciringi 500 ũthiĩ kũrĩa ũgũthiaga, tondũ na ya 400,000 mwĩrĩ-inĩ wa mũndũ ũngĩ ndĩgũtĩrĩ kwĩheaga value. Value nĩ kĩrĩa gĩaku wĩkĩrĩte. Na njoke ngwĩre ũndũ ũyũ, Mũgĩkũyũ agĩcoka akiuga atĩrĩrĩ, ona ciara cia moko rĩ itigananaga. Wagĩthiĩ gũcaria mũiganano wa andũ arĩa angĩ wake, ndũikare mũtũrĩre waku. Nĩguo, nĩ ciugo njega mũno icio. Mũthuri ũgwĩtwo Gabrieli Thũmbĩ Ndiakĩmũmenya kũrĩa mwena wa kũrĩa Nyahururu, kũrĩa Mairũ Inyarĩ. Ndamuona. Nĩ andũmaga ngeithi ciaku mũno mena mũtumia twendete mũno wa mũthuri twetaga wa Mũkaria watũtigire, etagwo nyina wa Maina. Koguo Mrs wa Mũkaria, ũgeithĩka mũno wĩ mwena wa Mairũ Inya Nyahururu mwena Gabrieli Thũmbĩ. Professor, kuga atĩa tũkiumagara? Tũkiumagara nĩ kwĩra andũ atĩrĩrĩ, Mũtũrĩre ũyũ Ngai atũhete rĩ, nĩ wa mũndũ binafsi. Kara mũtũrĩre waku, wĩbange na wĩre Mwathani agũtemere njĩra, na ũmenyage ũndũ ũmwe, gũtirĩ tũtiaciarirwo mũthenya ũmwe, tũtigakua mũthenya ũmwe, tũtiganaine na mũndũ na irathimo ciake. Njĩtagwo Professor Paul Mwangi Kĩbico, ngoragwo kũndũ gwĩtagwo harĩa hetagwo Cinder Court, Muthaiga North Road, hau nĩho ngoragwo. Mũndũ angĩenda gũtũkora, namba citũ cia thimũ nĩ 0116 13 13 13 kana 0713 530 465. Ũngĩaga gwa Quest Pinnacle, tũgũtarĩrie maũndũ mothe. Ndurumeni ya Inoro no ĩrathiĩ kũmũrĩka, no ĩrathiĩ na mbere na kũmũrĩka mbere makĩria. Njĩtagwo Mũgĩkũnjũ, tũkiumagara ngakwĩra bye bye and God bless you. Ndurumeni ya Inoro FM tukuhotithagia kuona mũtũrĩre na ritho rĩa mwanya, ũkahota kuona kũraya na tũkanora meciria maku. Check this out. Kuma Westlands, Dagoretti, Lang'ata, Roysambu, Kasarani, Ruaraka, Embakasi, Makadara, Kamukunji, Starehe, Mathare, Ruai, gũkũ guothe nĩ Nairobi County. Karibu Nairobi, where we don't play. Shauri kwa uaminifu no wathikĩrĩria guothe ũraigua ngemi cia Inoro FM. Thank you. Nä mä tambo-inä ä rä a wendete må no, mä tambo-inä ya Inoro FM ä yo yuma tabarä ya Ndurumeni twarä nayo. Rä u tå ingä re tabarä-inä ya kå ri å ndå na hä na mbere ya nyitä te å geni mũgeni witũ wa mũthenya wa mũthĩ, ndä na ndå mä rä ri igä rä ngå ngä gå ikä ria. Inoro FM tũnyitane na Jipange na Viusasa, tũrakũrehera mũgithi mũnene wa Inoro FM na Jipange na Viusasa, na haha nĩ gũcemania na na gũgũtugana kĩmanjika kĩa mbeca baribari kuma ciringi 50,000, 500,000, ona ciringi 2 mirioni. Mũgithi ũkahũrwo cabi kuma mũthenya wa Jumatano tarĩki 15 nginyagia Jumamothi tarĩki 18 mweri ũyũ. Na tarĩki 15 tũkambĩrĩria harĩa Flyover, tũgerere Jabini, tũgerere Engineer, Mawingu, Mĩharatĩ, Wanjohi, Olkalau, na tũrĩkĩrĩrie Nyahururu. Na tarĩki 16 nĩ Nyahururu, Kĩamaina, Mairũ mũgwanja, kwa Wanjikũ, Kang'a, Mũthengera, Karandi, Tandari, Kĩnamba, Thubiri, Olmoran, Rumuruti, Oljabet na Nyahururu. Tarĩki 17 nĩ Mairũ inya, gwa Kũng'ũ, Ndaragwa, Jikaze, Makutano na Irutia, Kĩawara na Rumoro, na Nyuki, Chaka, Mũiga na Nyĩrĩ. Ĩyo tarĩki 18 tũgatirihĩra Nyĩrĩ, Karatina, Kĩangai, Kagumo, Kĩrũgũya, Kutus, Kagio, Ngurubani, Makutano na Nairobi. Rwĩmbo rũkaringithio nĩ Tony Young na Joyce wa Mama. Nacoke ũcemanie na memerekia Inoro FM Jeff Kuria, Joy wa Macharia, Mwarimũ Mũcwe, karwĩmbo Mũkũrino, Jonathan na Kĩmĩti wa Gĩtau. Ũguo nĩguo kũhana. Rĩmwe mũndũ nĩ mũndũ nĩ akoragwo nĩ maũndũ ma hi na hi na makamũgũmĩra, na mwana hihi no arware, ihinda rĩa kũrĩha nyũmba rĩgakinya, kana ũkanyitwo nĩ thabarĩ ya naihenya. Angĩkorwo wandĩkĩtwo wĩra nĩ thirikari, rĩu tega gũtũ gwaku wega, amu tũrenda gũkũbanga ũrĩa ũngĩona mbeca cia gũtangĩkĩra mabato maku ma hi na hi kũgerera MyMobi. MyMobi nĩ ũtungata mwerũ wa aruti wĩra a thirikari wa kwĩgwatĩra ngombo ya hi na hi thimũ-inĩ yaku ya guoko narua na mĩtũkĩ na mĩtũkĩ, na gũtikĩrĩ na maratathi ũkwĩtio, gũtirĩ referrals, gũtirĩ pay, na gũtirĩ referrals, no payslip yaku ũrabatara nĩguo ũheo ngombo. Kĩrĩa ũrabatara gwĩka nĩ thimũ yaku tu, nĩ ũraheo ngombo ya hi na hi ya nginyagia ciringi 20,000 kũgerera mũcara-inĩ waku mweri ũcio ũrũmĩrĩire. Angĩkorwo wĩ thĩinĩ wa system, ndũgathĩnĩke rĩngĩ wetereire o rĩrĩa mũico ũgakinya. Aca, bata nĩ ũkorwo wĩ mũruti wĩra wa thirikari. MyMobi ina kusort. Kwĩyandĩkithia nĩguo ũheo ngombo ĩno ya hi na hi ya MyMobi Civil Servant Emergency Saloon, ũrabatara kũhũra *531#. O rĩngĩ, ũrabatara kũhũra *531# na wĩyandĩkithie na rungu rwa ndagĩka ĩmwe tu. Ũgwĩtio rĩtwa rĩaku, payroll number kana namba yaku ya wĩra-inĩ, ya kĩbandĩ gĩaku kĩa bũrũri, na no wĩyandĩkithie ihinda o rĩothe, ũtukũ, weekend, ona mĩthenya ya thigũkũ. Mbeca iraingĩra thimũ-inĩ yaku hau hau. Marĩhi ma ngombo yaku nĩ mahũthie na ũrarengerwo kuma mũcara-inĩ waku wa mweri ũrĩa ũrũmĩrĩire. MyMobi, amũkĩra mbeca cia naihenya. O rĩngĩ, hũra *531# o rĩu tukusort. MyMobi nĩ njĩra hũthũ ya kwamũkĩra ngombo na nĩ ĩraiga thiri ciaku. MyMobi, quick cash bila drama, uko sorted. Hũra *531# o rĩu nĩgetha wĩgwatĩre ngombo. Ĩĩ nĩ ũcio ũkoragwo wĩhokeire gũgũkuĩra andũ arĩa wendete, nĩ ũcio wĩhokeire wĩigĩrĩrĩki wa gũtwara ciana ciaku cia thukuru, nĩ ũcio wĩhokete wa gũgũkuĩra indo ciaku, nĩ ũcio ũgũtwaraga wĩra-inĩ, kĩwanja kĩa ndege, kana gũgũkua mathaa-inĩ ma ũtukũ rĩrĩa wĩ mĩhang'o-inĩ yaku. WeGo rĩu nĩ tũkũreheire WeGo, na nĩ njĩra njega thũrime na njokeku ya ũkui na ĩna matereba mena wĩigĩrĩrĩki. Ũndũ mwega nĩ atĩ customers nĩ maraheo cashback mathiĩ thabarĩ ciao na WeGo. Download WeGo kuma Play Store kana App Store, kana ũtũme rĩtwa WeGo kũrĩ namba 20425, onawe ũkuona wĩigĩrĩrĩki. WeGo, let's go. Ũguo nĩguo kũhana nĩ mĩtambo-inĩ ĩno wendete mũno, mĩtambo ti ĩngĩ, mĩtambo nĩ ya Inooro FM. Ũyũ nĩ mũciĩ wo tũgĩnotana tũkĩnyita ũgeni mũgeni witũ wa hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ etagwo Jemima. Jemima, Yes. ũhoro waku? Nĩ mwega mũno. Ĩĩ, Mũgĩkũnjo. nĩ ũgũkuhĩrĩria microphone ĩno ĩ. Oh, No ndĩraiguĩka. no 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 mĩrore. Okay. Ĩni ĩni. One. Ĩĩ, karibu sana. Asante sana. Nĩ ũgwĩtambũrũkia ũkiuga marĩtwa maku na kũrĩa umĩte. Ĩĩ. Ĩĩ, karibu sana. Asante. Marĩtwa makwa nĩ Jemima Wangui kuma Kĩrĩnyaga, wa mũthuri etagwo Cwani wa Njega wa Gĩoko, ũrĩa wateire kĩratũ, ũcio nĩwe mũthuri wakwa. Kawagĩtheka. Atĩ nĩ wateire kĩratũ? Nĩ Cwani wa Njega, Ĩĩ. thirikari ya mbwa hĩndĩ ya mbara. Ateire kĩratũ kũ? Kĩratũ agĩteire bũrũri wa Kĩrĩnyaga. Ĩĩ. Na koguo rĩu nĩrĩo rĩtwa rĩake oĩkaine mũno. Ĩĩ. Na mbarĩ ĩyo ya Njega yothe ĩ ngumo mũno tondũ mũthuri ũcio ona akua, Ĩĩ. guka wao athikirwo bara Njega Secondary School. Oh, harĩa nĩkĩo njiguaga he handũ hetagwo Njegas. Ya nĩ Cwani ũcio rĩu ũcio Ĩĩ. wathikirwo guka ũcio nĩ Ĩĩ. watuĩtwo mũthuri wakwa. Oh. Na nĩ ngenaga mũno nĩ gũkorwo nake. Ĩĩ. Ndĩ mũtumia ũna ciana ithatũ na nĩ nene. Ĩĩ. Na igeithĩke barĩa irĩ. Ĩĩ. Na ndĩna mamu arĩ o muoyo na mĩaka 90 kĩndũ. Ũrĩa ũgũciarĩte. Ũrĩa njiarĩte. Tondũ Elizabeth wa Rũgũrũ. Ĩĩ. Wa kuma o kũrĩa Kĩamwenja. Ĩĩ. Arĩ o muoyo. Kĩamwenja no kũu Kĩrĩnyaga. Ĩĩ, Kĩamwenja nĩ Kĩrĩnyaga na kũu kĩa Njoboro. Ĩĩ. Na nĩ bũrũri mũthaka. Nĩguo. Arata akwa nĩ mekũndũmĩte, mekũnjĩrĩte matigũkoma, Ĩĩ. megũikara maikarĩte thĩ kinya mathikĩrĩrie Inooro maigue kana nĩni kana nĩkuo ndĩmabenirie. Nĩguo nĩguo. Na arata acio nĩ aingĩ tondũ mauma Kĩrĩnyaga as a whole. Ĩĩ. Mokĩte magakinya kinyagia gũkũ Salama mathito. Na mekũnjĩrĩte ndĩmakeithie mothe. Ĩĩ. Mambĩrĩirio nĩ Sivo Tavitha wa Maranatha. Ĩĩ. Na mũtumia egwĩtwo Royce wa Kũi. Ĩĩ. Othe mageithĩke mũno me masto nĩ arata akwa mũno. Na Kĩrĩnyaga Esahũrũ yambĩrĩirio nĩ kũrĩa njikaraga itũra rĩakwa rĩa Rũkanga. Nĩguo. Andũ a kanitha yakwa SDA nĩ Ĩĩ. mekũndũmĩte othe mageithĩke kũrĩa marĩ tondũ manjĩrire matingĩkoma. Nĩguo. Na ndĩmerie Ngai andeithia no ngũrũgamĩra Inooro. Nĩguo. Na nĩkuo gũkũ na ndacokia ngatho mũno nĩ kũndũ kwega gũthaka. Ĩĩ. Na ngũhũpu andũ nĩ maratũigua wega. Matũthikĩrĩirie mũno nĩ maratũigua. Yeah, ĩĩ. Ona ndakena mũno tondũ nĩ kũigua atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Nĩ kũigua wĩ mũtumia, wĩna mũthuri na wĩna ciana ithatũ. Ĩĩ. Na nĩ ngoretwo nĩ ndĩrakoretwo ngĩgiĩka mũno. Mũthuri wĩtagwo Irũngũ Makungu wa Ngũgĩ rĩ. Ĩĩ. Tũmwĩtaga Gĩkũyũ. Ĩĩ, Gĩkũyũ. Nĩ ndamwĩrire atĩ ndĩrenda ũnjethera mũtumia ũmwe mwega ũngĩheana kĩrĩra. Nĩguo. Na rĩrĩa ndamwĩrire ũguo rĩ, akĩnjĩra hena mũtumia ũmwe oĩ. No anyita. No ũcio no aheane kĩrĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Na nĩ Nĩguo. egũthomithia andũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na Ĩĩ. koguo nĩ karibu mũno. Na Ĩĩ. wĩigue wĩ mũciĩ. Thank you. Rĩu rĩ, Nĩ ngatho. nĩ tũkoretwo matukũ maya tũkoretwo kuo rĩ, nĩ matukũ makoretwo marĩ maritũ mũno thĩinĩ wa ihiko. Nĩguo. Wathikĩrĩria mĩciĩ mĩingĩ ũkaigua kwĩna haranio. Rĩu ti hĩndĩ ĩrĩa gwatuĩkaga atĩ athuri nĩo marahũra atumia. Ĩĩ. Rĩu athuri nĩo marahũrwo nĩ atumia. Nĩguo. Rĩu ti hĩndĩ ĩrĩa waiguaga atĩ mũtumia nĩ oragwo nĩ mũthuri. Aca. Rĩu ũrathiĩ hau ũkaigua nĩ atumia mareka atĩa? Nĩ gĩateire nĩ kwa mũbira nĩ wagarũrũkanirwe. Nĩ atumia mararuta wĩra ũrĩkũ? Na ngamenya. Maragera ngero icio. Nĩguo. Na nĩkĩo kĩratũmire ngwĩte nĩgetha ũtwĩre rĩrĩ. Ĩĩ. Mũtumia rĩ, ithenya rĩa mũtumia thĩinĩ wa gwaka mũciĩ rĩ, nĩ rĩrĩkũ? Nyambe njuge nĩ wega tondũ wa tabarĩra ĩno ya kũrĩ ũndũ na hĩ. Yeah. Na mũtumia thĩinĩ wa gwaka mũciĩ kana thĩinĩ wa kĩhiko. Woria nĩ atĩa? Ĩĩ. Mũtumia thĩinĩ wa kĩhiko nĩwe ũtũmaga kĩagĩre kana kĩgwe. Tondũ mũgĩkũnjo wĩ mũthomi mũno wa Bibilia ona Ĩĩ. nyĩmbo nĩ wĩinaga cia gospel. Ĩĩ. Niĩ nyinaga ciothe nginya cia ndaci. Ĩ no ũguo ona cia ndaci nĩ ũĩ wega nĩ kwandĩke atĩ na nĩ thimo 14. Mũtumia ũrĩa mũũgĩ nĩwe wakaga mũciĩ wake na moko make. Nĩguo. Kĩrimũ gĩkamomora momo. Na rĩu nĩ gũkinyĩte bandũ atumia magakorwo na gacinga kanene mũno, especially mũtumia agĩa na kanyamũ gake. Oh. Mũtumia akĩbikua nĩ mũthuri, kũ atumia makoragwo athomu nĩguo. Na nĩ Na kwagĩrĩire. Mũtu ĩ no wega. Na mũtumia ũcio andĩkwo rĩngĩ agakorwo na mũcara mũnene gũkĩra mũthuri. Rĩngĩ mũthuri agakorwo ena kamũcara kanini gũkĩra mũtumia. Na tũ ũmũthĩ tũkwanjia ndeto citũ ithuĩ nĩ tondũ ona gĩkũyũ kiugaga yambagio nĩ kĩ. Nĩ ihĩĩ nyene. Koguo reke tondũ ndĩ mũtumia rekei twanjie na itũ, na nĩ wega mũthikĩrĩria wothe wa Inooro barĩa ũthikĩrĩirie Nĩguo. Ma ũnjĩtĩkĩrie tu ũ mũthuri kana ũ mũtumia, reke twĩambĩrĩrie na ithuĩ nĩgetha ũhoro wĩige wega. Nĩguo. Ithuĩ atumia nĩ ithuĩ tũngĩmomora kana twake. Nĩ tondũ mũtumia ũcio ndĩrenda gũtarĩria agĩa mbeca nyingĩ tondũ nĩ mwandĩke kawĩra kega kũ mũthuri wake. Nĩ kũrakinya bandũ agakorwo atĩ mũthuri ũrĩa nĩ ambĩrĩria kũmwagĩra kĩene nĩ ũndũ we ena mbeca nyingĩ na nĩ akĩgũrire ngari nene na agũra tũburoti twake we na tũmĩgũnda. No rĩrĩ angĩcokia meciria make na thutha aririkane atĩ rĩrĩa endagwo nĩ mũthuri ũcio matiarĩ kĩndũ. Necirie mũno ũhoro wa Ngai tondũ niĩ ta niĩ ingĩũrio ingiuga mĩciĩ ĩtũragio nĩ Ngai na wendo. Tondũ bandũ bate wendo gũtirĩ bandũ barathio. Aca. Koguo wendo ũngĩaga nĩguo mũciĩ ũmomokaga. Ndingĩũrio no njuge akorwo gũkorwo na wĩigĩrĩrĩki wa kwenda mũthuri ũyũ abana o ũrĩa abana. Tondũ rĩu mũtumia ũyũ ũngĩgĩkorwo nĩ wagĩire mbeca, wagũra ngari, wagũra tũmĩgũnda, wacoka wakorwo ũrĩa tondũ ena kamũcara kanini, ndũrona tarĩ mũndũ rĩu bau batĩ wendo, na wendo nĩguo ndĩrenda ũkorwo ũbo mũno nĩgetha ũkamũiyũkia ũrĩa abana. Ona mũcara waku ona ngari yaku no ũvote kũgũra kinya ngari una mũcara mwega ona mirioni 6 no mũthuri waku ona ngari ĩrĩa nayo nĩ ngũrũ na nĩ ya kuma 300 kana magana Nĩguo, 500. nĩguo. Wagĩrĩirwo kũmũkua ũguo ahana tondũ nĩ waku na nĩ Ngai onire nĩ kwagĩrĩire. Na no ũkorwo na agĩkũbikia ndabikĩtie mũirĩtu ũngĩ nĩwe warĩ wa mbere. Nake nĩ warĩ wa mbere kũrĩ we. Koguo ngenda kuga atĩrĩrĩ bena wendo aca ũrĩa warĩ wa kĩambĩrĩria tiga ũyũ ũroka kũbaraganio nĩ mũbaragania caitani. Ndwagĩrĩirwo nĩ kuona mũthuri ũyũ atĩ tondũ nde kĩndũ wage kuona wage tu kũmwagĩra handũ thĩinĩ waku wonage ta ate kĩndũ. No nĩbo mĩciĩ tũratera tũ atumia tũkaga gũcoka na kũrĩa thutha gwĩtigĩra Ngai ũrĩa watũmire wone mũthuri ũcio. Nĩguo. Tondũ ũrĩa wĩigĩrĩire mũthuri nĩ akona kĩndũ kĩega na kĩa bata. Nĩguo. Na ndangĩtwo ngatha atena mũthuri. Tani ndingĩtĩka mũtumia ũguo rĩu njũkire aba na ndĩikarĩra gĩtĩ gĩkĩ ndingĩtĩka mũtumia ndĩtena mũthuri na ndĩtena ciana. Koguo mũtumia ũyũ abataire nĩ kwĩyĩmbĩria mũthuri ũcio either ena mbeca akamũtĩithia mũno na akamwenda mũno makĩria. Na wona gwatũra ũguo ona andũ moka matirĩmenyaga ũrĩa wĩnacio nũ na ũrĩa ũtarĩ nũ. Aca. Ũguo nĩguo njũĩ kĩbiko kĩa mũtumia kũna arĩa rĩu igagua mathi makerogwo nĩmo atumia ngatha abataire gwĩka kana nĩ agĩa mbeca nyingĩ atĩa enyibie nyibĩrie mũthuri ũyũ wake na nĩgetha amuonie wendo ũrĩa wagĩrĩire na nĩgetha ona amũtĩithie. Ũcio nĩwe mũtumia ũrĩa mangĩtũra mũciĩ na mũciĩ ũcio wage gũkamomoka. Ũguo nĩguo kũrĩ. Na rĩu thaa ici tũraranĩria nawe rĩ, gũkĩrĩ mũndũ ũratemwo na thimũ nĩ mũtumia atĩ tondũ ndarĩ na kĩndũ mũhuko, ũmũthĩ gũtirĩ kĩndũ aima nakĩo, rĩu aratemwo na thimũ ararĩrio na ciugo ĩ ndemano. Nĩ ndemano. Ehe, tondũ Thaa ici tũraria nawe. Tondũ ndarĩ na kĩ? Tondũ ndarĩ na kanyamũ. Ũkuga atĩa hau naho? Rĩu no njugire atĩrĩrĩ, ũcio ũratema mũthuri tondũ ndarĩ na kanyamũ rĩ, tafadhali ongorwo eho ndagĩka ĩno na nĩ aikarĩte thĩ na nĩ arathikĩrĩria rĩndiũ. Angĩtĩkĩra tu gũthoma thimũ 12 kwambĩrĩria 4. Ndiũĩ kana yaku ya Gĩkũyũ nĩ njega. Thimũ 12 kwambĩrĩria 4. Ĩĩ, mamũthomere tu. Kenjoe kĩrĩkanĩro. Oya tu mũndũ wa Ngai tondũ mĩciĩ ĩno itũ Ndamũthaitha, rekei ndĩmwĩre, twaga gwĩtigĩra Ngai na twaga gwĩciria ũhoro wa Ngai mũno, twĩrore ithuĩ na ũcoka witũ kana na mbeca iria tũgĩte, mĩciĩ nĩ ĩkwaga kũrũgama. Na ũrĩa ĩngĩaga kũrũgama, nĩguo nacio ciana citũ ikwaga kũrũgamia mĩciĩ, na ningĩ nacio ciana ciao ithiĩ ũguo rũciaro rwa kana, na nĩ tũkwĩgĩra kĩrumi na ti kĩega, tondũ ti wega. Koguo nĩ ngwenda tafadhali tũtigage gwĩciria ũhoro mũno wa kuna athuri thimo. Ũiga nĩ thimo cigana? Nĩ tondũ tũrĩ akanie nĩ kĩrĩkanĩro. Ũiga nĩ thimo cigana? Thimo 12. 12. Ĩĩ, tambĩrĩria bau 4 ĩ, nĩgetha tũigue. Ĩroiga atĩrĩrĩ, mũtumia ũrĩa ngatha nĩwe thũmbĩ ya mũthuriwe. Aya, nowe thũmbĩ ya mũthuriwe. Ĩĩ, Na ĩndĩ nĩ ngũkwĩrĩte nĩ agĩrĩirwo mũno nĩ gũteithagia mũthuri. Nĩ wakĩigua na nĩwe thũmbĩ ya mũthuriwe. Nĩguo. Atĩ ĩndĩ mũka ũcio ũnorithagia mũthuriwe nĩ ta woru ũmũtonyete mahĩndĩ. Rũgama bau rĩu. Rĩu reke nguonie rĩu. Bau nĩbo tũterĩire ikinya, na nĩbo nyama ĩnyitĩire rĩ igego. Ĩtĩrũma bau rĩu. Kwaga gũteithia mũthuri ũyũ rĩ, kũna thĩna tondũ ndũna thũmbĩ. Kũmunaga thimo rĩ, na kũmũnyararithia kinya gwĩ ciana kana kũ mũingĩ rĩ. Kwanja reke tuge nĩ wona ũngĩkorwo, for example, ta reke nyambe ngwĩre, wĩ mũtumia na mũthire na mũthuri ũcio haku, mũthuri ũcio waku bandũ, mwakinya bo tondu ati unaga ciringi kega ri, na ni wikarite wega ki mubuko na ngari iria unayo ki ki we ni we uikine mwingi-inĩ wa gathagu wothe rĩ, wauga atiriri, Mrs Njogu, rũgama ũkĩithie andũ. Nĩgwĩtwo Mrs, rũgama ũkĩithie andũ. We tondũ mũthuri ũyũ waku ndaramenyeka, we nĩwe ũramenyeka. Ũboro ũrĩa wagĩrĩire na wagĩtĩo wagĩrĩirwo nĩ warũgama, ũrũgame nake ũguo ũmũnyitĩte na uge mbere ya ngeithanie, reke mũthuri wakwa ageithanie ũrĩa njĩtanagio nake. Kũu nĩkuo gũteithia mũthuri. Nũngĩaga gwĩka ũguo nĩ ũrabĩtia. Tũke gwĩ ciana. Nacio ciana o ũndũ wothe ingĩciria kwaria kana ingĩciragia gwĩka, bingo ciothe wagĩrĩirwo kũmoragia, nĩ mũririe thoguo? Thoguo angĩmũkora, o thoguo angĩmũkora, o kaũndũ maria, kinya ndagĩka ya mũico makire mũge, "We, tutikaragie maũndũ maingĩ ma dadi tondũ nĩ wanyita i." Rĩu ũyũ ũrauna mũthuri wake thimo rĩ, na tondũ nĩ twamũthomera o thimo ĩyo aramuna nayo, kana o ũguo aramũikia ciugo icio rĩ, nĩ aigua wega atĩ nĩ ta woru kana ũbuthu ũmũingĩrĩte mabĩndĩ-inĩ. Rĩu ekũnyitwo anyitwo kinya nĩ arthritis, tondũ mabĩndĩ-inĩ mekũthiĩ ũguo kinyagia mathiĩ mũnyiginyigi-inĩ, mathiĩ kĩongo, na ndegũkorwo e mwega agĩciria nĩ mũthuri wake. Ekwĩkĩra ndũĩ rĩu atumia aingĩ, reke njarie, na nĩkĩo ũima njugire ma ndekerwo ũmũthĩ tu. Ĩĩ, aria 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 aria. Ithuĩ Nĩkĩo tũkira atumia haha. nĩ tũkinyĩte bandũ oma oma tũgakoragwo nĩ tũraria ciugo icio cia kuna athuri thimo, kũmaconorithia gwĩ ciana, kwĩ mũingĩ-inĩ, oma oma athuri, mũthuri agakira e wiki, na nĩ mũĩ athuri matikoragwo na akiri nyingĩ ta ithuĩ, five common sense, makoragwo na kamukiba kebo. Kamukiba kau muthuri akira eciria kiongo gĩkabũra mburoko, ũciaga kuo kathika bakĩmbata ũrĩkũ. Na mũthuri ũyũ ma angĩkua, ona ũrarĩ mũtumia ũna mbeca na ngumo njega njega, ũmũrage. Wa mbere he kĩrumi kĩnyitaga mũndũ, na kĩrumi kĩu nĩ kĩa Ngai. Mũtumia angĩkorwo mũthuri wake ararĩ mwega biũ, na agakorwo mwega biũ na ndarabĩtagĩria mũtumia ũyũ, ũcoke mũtumia ũmũrage nĩ ũndũ wa stress, nĩ ũmwĩkĩrire stress, wamwĩkĩra stress akua, nĩ ũnyitagwo nĩ kĩrumi kĩbo kĩũru mũno, na mũciĩ ũcio waku wambagĩria gũcogothwo kinya nĩ ibĩ, nĩ andũ matararĩ kinya marika rĩaku, na kũbũthio, ona kũnyararwo. Koguo batĩ bata kaba ũmũmenyerere iria rĩ riko, nĩ tondũ ũrĩa wĩgĩrĩire na kĩndũ kĩega, kũrĩ ũroria ũngĩmũrekia atĩa aburie. Koguo batiagĩrĩire. Ĩbakwa ndwagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩconorithia mũthuri kana kũmũikia ciugo, kũmũbũthia tu atĩ tondũ nde kĩndũ. Ũimamenya indo tu ibeanagwo nĩ Ngai. Mũteithie na nĩgetha mũciĩ ũcio ũthiĩ na mbere na nĩgetha ndagakue. Tondũ mũthuri ũyũ rĩrĩa ciana ikumagara ithiĩ, ciairĩtu kana cianake, mũgatigwo mũrĩ inyuerĩ na wendo wanyu ũgacoka o ũrĩa wakĩambĩrĩria ta mũirĩtu na mwanake. Vau nĩvo tũrigagwa. Ũiguaga wĩna karugarĩ nĩ ũndũ ciana ciaku iaba iaba, no kamũthenya ikathiĩ, ũtigwe, ũgatigwo na mũthuri ũcio. Koguo wendo ũcio nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo ũbo tondũ ũcokaga o ta ũrĩa wakĩambĩrĩria. Na ikĩ andũ meragwo na matikathime gĩtanda kĩnene mũno, gĩkĩnene gĩkĩ gĩkorwo kĩa 8 by 8, kũgaragara na gũkũ na gũkũ. Aca, nĩ vendekaga mũgacoka ũrĩa mwarĩ tene. Gũtuĩkaga atĩrĩrĩ, atĩ atumia matiũĩ kuga nĩ sorry, atĩ ona angĩhĩtia ndĩgaga nĩ sorry, nĩ egũthondeka rũgano nĩgetha mũico mũico rĩ, mũthuri arĩmwĩra nĩ sorry arĩ we. Hau naho gũtwĩra atĩa, tondũ ndĩrakũria ũguo tondũ wĩ mũtumia, mwĩkaga ũguo nĩkĩ? Atĩ Mũgĩkũnjo. Mũtiugaga nĩ sorry, mũtiũĩ kuga nĩ sorry. Wa mbere, reke nyambe rĩu njuge sorry kwa atumia mothe, ona ti thĩinĩ wa Kĩrĩnyaga kana Kenya thĩ ng'ima, tondũ ũguo aria nĩ point theri wĩka kũraruta mĩguĩ ĩrĩa ĩna point, ĩrĩa ĩna point biũ. Ũguo nĩguo kũrĩ, na nĩkĩo ndauga sorry kwa niaba ya atumia othe tondũ ndĩ mũtumia. Nĩ njuge atĩrĩrĩ, aba ndĩna maũndũ matandatũ arĩa ngwĩcirĩtie tũgwete. Nĩ njũĩ nĩ maingĩ, no aya nĩ ngũgere nĩ ngwĩcirĩtie twambe tũmagwete nĩgetha sorry tuone barĩa ĩgũkĩra. Wa mbere, nĩ ngugĩte mũciĩ ũtũragio nĩ gwĩtigĩra Ngai na wendo. Bau nĩ twarĩrĩria mũno, nĩgetha tũkaga kũrumanaga na gũconorithia mũthuri kwĩ andũ, tiguo? Nĩguo. Wa kerĩ, njuke mĩciĩ nĩ ĩtũragio nĩ kwĩhokana. Na kwĩhokana nĩ ta kuga atĩrĩrĩ, Dr. Mũgĩkũnjo, Mũtumia wĩhokeire mũthuri wake rĩ, ona angĩkorwo ena mũcara ũrĩa tũkugaga mũnene atĩ rĩ, onake nĩ onie mũthuri ũcio akaunti yake na Mpesa yake, o ta ũrĩa nake mũthuri mũthenya ũrĩa tũgũkinyĩrĩra cia athuri agĩrĩirwo nĩ gwĩkaga. Koguo ndĩrenda kuga ngoro ya mũtumia bingo ciothe nĩ ĩkoragwo be mũthuri, either nĩ account, either nĩ kĩ pin na kĩ, nĩ amũbe wendo ũrĩa wama. Tondũ mũtumia ono akorwo ena mbeca nyingĩ bengi ũrĩa tũkugĩte, na thi rĩngĩ one accident na ndarerĩte mũthuri, na rĩngĩ ena ciana nini, ciana ici mbeca ici ikarĩwa nĩ thirikari, na nĩ ũndũ wa kaũndũ kĩigana ũguo, igateithia thirikari ma, tondũ ciana ici ciarĩ nini itiramenya. No mũthuri ararĩbo no ndũramwĩra tondũ ndũmwĩbokete na ndũmwĩnyibagĩria. Rĩu ngakiuga atĩrĩrĩ, nĩ kaba kwĩboka mũndũ ũmũhingũrĩre ngoro yake, na wamũhingũrĩra ngoro yaku, gũtĩ kĩndũ ona kĩmwe ũtangĩmũbe. Na nĩrĩo rĩu tũgũka namba 3, nĩbo bakwĩnyibanĩria. Mũndũ angĩnyibĩria mũthuri wake e mũtumia, mũthuri wake nĩ akenaga mũno, na vau arakenera, nĩbo batũmaga nake mũthuri abingũkĩre ngoro. Koguo nĩ wega mũno gũikara wĩnyibĩirie mũthuri, nake mũthuri nĩ arĩkenaga nĩ we. Na tũgathiĩ rĩngĩ, mĩciĩ nayo rĩ, nĩ ĩtũragio nĩ ũndũ wa itĩo. Mũtumia ũrĩa mwega nĩ atĩaga mũthuri wake ũ wega na kũmũthikĩrĩria, ti gũtuĩkaga ng'amba kabingo ciothe. Thikagĩrĩria mũthuri waku agakwĩra tũmaũndũ, tondũ wamũgambĩrĩra, athuri amwe nĩ magambagĩrĩrwo makuga, "Ah," akabũra kanyua na akathiĩ. No rĩngĩ nĩ ũngĩmũthikĩrĩirie, aria arĩkia nawe warie, na no egũkwĩra kaũndũ kega, kana mũciĩ ũcio nĩ ũkuoneka nĩ mwega, nĩ mũrabeana itĩo. Rĩu tuoka namba 5, nĩyo ya sorry. Bau nĩbo ũnjĩrire njuge twagaga kuga nĩkĩ sorry. Twagaga kuga nĩ kwaga kũmenya, na ngwenda ũcoke o barĩa ngwĩrire, reke tũcokage obo tondũ Ngai nĩ atũbĩire ibinda. Nĩ ũndũ ũcio ũthiĩ thĩinĩ wa Thimo 12, tambĩrĩrie ĩmwe, tuigue kana nĩ kuga kaũndũ gaka ndĩrenda andũ aya mamenye, tondũ nĩkĩo tũremagwo nĩ kuga sorry. Ĩroiga atĩrĩrĩ, mwendi gũtarwo nĩ mwenda ũmenyi, aya ĩndĩ mũthũri mũthũri kũrũithio nĩ kĩrimũ kĩũru kĩũru. Mũthũri kũrũithio nĩ kĩrimũ kĩũru, no mwendi ũtarwo nĩ mwendi nĩ mwendi ũmenyi. Ũmenyi na kithĩ tiguo ũgĩ? Nĩguo. Koguo ngwenda kuga atĩrĩrĩ, mũtumia kuma ũmũthĩ, ũmenyage kuga sorry nĩ kiugo gĩkoragwo kĩa ndemwa 4 peke yake, na ibinya mũno. Ibinya muno kugwa ni mundu uria kirimo niguo tondu niguo gietwo ati mandiko magweta niguo wenda umuthi kuthikiriria utaro uyu itikagira tu kuga sorry tondu kuga sorry ti murimo ti murigo. Muthungu umwe ekire uguo i oekwo kaundu ri abitia kuga sorry abitia kuga sorry na nikio igagwo mugikunjo kaundu gaka ni gaturite muno niki sorry ici cingivire na ciaminire ikombe kwao kwa muthungu muthungu ucio ni acokirie akigura ingi atenakua ni twakinyirwo ni riboti iyo riu ngenda kuga atiriri sorry kiugo sorry ni gitumaga kione mundu uria ukubitiirie ni wanyenyekea niguo na wamwira sorry onake muthenya uria agakubitirio ne muthuri ucio ni agakwira sorry. Murutu arutwo a Jesu mekire uguo i hindi imwe mundu umwe agiuka ku Jesu arakarite muno tondu ni abitiirwe ni muru wa nyina mita mingi akimurekagira akimurekagira muthenya umwe akiyuria agikora Jesu akimwira murutani ni maita meigana ingirekera muru wa maitu anjibiirie itondu ni amurekeire muno tondu ni kwabiukiire niguo Jesu amwirire atiriri 70 maita 70 na tondu mbere-ini iyo indi ya Musa kwandikitwo o 7 tu ri no Jesu akemwira ningi 70 ri mundu ucio ni arakarire muno abaina rira mundu ucio arakarire ero ni Jesu uguo enyibirie akinyibia akinyibia ringi na agikira na ndanathie ecirĩtie kũgera ngwĩciria ecirĩtie kũgera mũndũ ũcio ngero nene mũno nĩguo no rĩu rĩ nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra mwathani Jesu rĩ ndarĩ ũndũ ekire no kwĩnyibia enyibirie na ndagerire mũndũ ũcio ngero nĩguo ngenda kuga atĩrĩrĩ maandĩko ũguo matwĩra atĩ uria mwendi gutarwo ni mwendi umenyi kana ni mwendi ugi niguo ndamutheitha atumia wenzangu aria tuna ciana na nigetha ciana ici nacio cienyibagirie athuri mao rekei tumonie kuga sorry niguo ni tondu kiugo sorry gitumaga mundu one maundu mega na gitumaga ona ucio riria agakubitiria aririkane we ni ugaga sorry na akiuge sorry koguo bau nibo ngugucokeria uboro wa sorry twiciragie uboro wa mundu ucio warakarite muno woritie Jesu na twicirie ikombe icio ciathirite cia muthungu ciathiraga niki tondu giaku agakuga sorry na no ciagurirwo ingi niguo twicirie muno uboro ucio. Nĩ wega mũno tũkwamba kũhũmũka hanini tũgũcoka tũcokereria ririkana wĩ mĩtambo-inĩ ĩrĩa wendete mũno mĩtambo ti ĩngĩ mĩtambo nĩ ya Inoro FM ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtanangetwo mũgĩkũnjo na studio cia Inoro hwainĩ wa ũmũthĩ twĩna mũtumia wa gĩtĩo mũtumia ũgwĩtwo Jemima wa Ngui kuma kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga. Nyambe ngũririkanie atĩ Inoro FM tũnyitane na Jipange na Viusasa tũrakũrehera mũgithi mũnene mũno wa Inoro na Jipange na Viusasa na haha nĩ gũcemania na gũtugana na kĩmanjĩka kĩa mbeca baribari kuma ciringi 50,000 500,000 na ciringi 2,000,000. Mũgithi ũkahũrwo cabi kuma mũthenya wa Jumatano tarĩki 15 ũthiĩ na mbere ũnginyagia Jumamothi tarĩki 18 mweri ũyũ. Tarĩki 15 tũkambĩrĩria flyover tũthiĩ Jabi tuthie Engineer tuthie Mawingu Miharate wa Njohi Olkalau na Nyahururu. Nayo tariki 16 ni Nyahururu Kiamaina Maili 7 kwa Wanjikũ Kang'a Muthengera Karandi Tandale Kinamba Sipili Olmoran Rumuruti Oljabet na Nyahururu. Nayo tariki 17 ni Mairuinya Gwakong'o Ndaragwa Jikaze Makutano na Irutia Kiawara na Rumoro na Nyuki Cheka Muigana Nyeri. Nayo tariki 18 tugakorwo Nyeri Karatina Kiangai Kagumo Kiruguya Kutus Kagio Ngurubani Makutano na turi na tucoke Nairobi. Rwimbo rukaringithio ni Tony Young na Joyce wa mama na ucoke ucemanie na memerekia Inoro FM Jeff Kuria Joy wa Macharia Mwalimu Mucue Karwimbo Mukorino Jonato na Kimiti wa Gitau. Koguo hatiri undu ungi ni guthondeka date iyo tugacemania kuu matũra-inĩ kana itũra-inĩ rĩanyu. Thaa 5 cia ũtukũ nĩ irĩkĩtie kwĩhanda tũrũge ithaa o rĩu. Sasa riu marakũrehera ibindi cia gũkũ bũrũri-inĩ, ibindi cia mathekania Blockbusters na telenovelas na rũthiomi rwaku. Na rĩu no wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca kũgerera Jipange na Viusasa. Kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 50,000 gĩa kwĩhotanĩrwo o mũthenya, ciringi 500,000 cia kwĩhotanĩrwo o kiumia, na kĩheo kĩrĩa kĩnene gĩa ciringi 2 million. Subscribe kwa Viusasa kũgerera paybill number 724177 na namba yaku ya thimũ nĩyo account namba yaku, ũcoke wĩkĩre ciringi 50 wĩrorere content na wamũkĩre point 60 na wahota gũtuĩka mũhotani. Subscribe maita maingĩ o ta ũrĩa kwahoteka, na ũrĩa ũrerorera thenema nyingĩ noguo wĩna mweke mũnene wa kwĩhotanĩra. Gĩũthi gĩkĩ nĩ gĩtĩkĩrie na gĩgaterebo nĩ BCLB license number 0000276. Hapa Shabiki.com lugha ni big wins na kuomoka. Hit multipliers za juu on Aviatrix, JetX, Hydroplane, Comet Crash au Aviator na ucelebrate big wins faster faster. Upgrade game yako. Download app ya Shabiki on Play Store na utawale hizo skies ukikamata mamili in seconds. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PGA 0001082. Inoro FM tunyitanire na Jipange na Viusasa nĩ tũrakũrehera mũgithi mũnene wa Inoro FM na Jipange na Viusasa. Haha nĩ gũcemania na gũtũngana na kĩmanjĩka kĩa mbeca baribari kuma ciringi 50,000, ciringi 500,000 na kĩmanjĩka kĩrĩa kĩnene gĩa ciringi 2 million. Mũgithi ũkahũrwo cabi kwambĩrĩria Jumatano ya tarĩki 15 o nginyagia Jumamothi ya tarĩki 19 mweri ũyũ. Tarĩki 15 mũgithi ũkahũrwo cabi harĩa Flyover, tũthiĩ Njabinĩ, Injinia, Mawingu, Mĩharatĩ, Wanjohi, tũrĩkĩrĩrie Ol Kalou. Naguo tarĩki 16 tũkambĩrĩria Nyahururu, Kĩamaina, Maili Saba, kwa Wanjikũ, Kang'a, Mũthengera, Karandi, Tandare, Kĩnamba, Sipili, Olmoran, Rumuruti, tũrĩkĩrĩrie Ol Jabet. Naguo tarĩki 17 tũkambĩrĩria Mailo 4 gwa Kũng'ũ, Ndaragwa, Jikaze, Makutano, Nairutia, Kĩawara, Narumoro, Nanyukie, Chaka, tũrĩkĩrĩrie Mũiga. Tarĩki 18 tũkambĩrĩria Nyĩrĩ, Karatina, Kĩangai, Kagumo, Kĩrũgũya, Kutus, Kagio, Nguruvani, Makutano, tũrĩkĩrĩrie Nairobi. Nĩ ũgacanjamũrwo na nyĩmbo mwaki mwaki nĩ Tony Young na Joyce wa Mama. Ningĩ nĩ ũgacemania na memereki Inooro FM Jeff Kuria, Joy wa Macharia, Karwĩmbo Mũkũrinũ, Mwarimũ Mũcwe, Jonato Gĩkonyore na Kĩmiti wa Gĩtau. Nĩ ũkeyumĩria mwago-inĩ ũyũ wa Jipange na Viusasa. Kuma Timboroa, Pan Forest, Kiaba, Munyaka, Huruma, ya Mobi, maili 4 gũkũ guothe nĩ Eldoret, Uasin Gishu County. Aya meĩtaga The Champions. No wathikĩrĩria guothe nĩ ngemi cia Inoro FM. Kagĩmbĩ Broka nĩ wa Kanyenye-inĩ, rwĩmbo rwĩtagwo Wendo Ũtarĩ wa Itherũ. Wanyendire wakwa ndĩngwendete, wendo ũrĩa wĩtagwo wa thakame, na ti kuga oro na kanua, ona ciĩko nĩ cikuonagia. Moigaga atĩ wendo wa thakame ndũtũraga, no itũ nĩ ũtũire, tondũ itakuonete na maitho, njiguaga ndĩrĩ ũndũ ndigĩtie. Wanyendire wendo ũrĩa ngwendete, nĩ wendo ũrĩa ũtarĩ wa itherũ. Wanyendire wendo ũrĩa ngwendete, nĩ wendo ũrĩa ũtarĩ wa itherũ. Ĩni wa kũgeria gũtũtigithũkania nĩ wĩra tũhũ araruta, nĩ tĩri wa huko arehurĩria. Wanyendire hĩndĩ ĩrĩa twĩ nawe, no ta gacui mathagu-inĩ manyina, njiguaga ndĩna thayũ mũingĩ, tũkĩaragia tũkĩbanga maitũ. Wanyendire ngwendeire kũmenya mbeca nĩ ciagaga na ikoneka, no kamenya hĩndĩ ĩrĩa ndĩnacio. Nĩũmenyaga ũrĩa ciahũthĩka. Wanyendire wendo ũrĩa ngwendete, nĩ wendo ũrĩa ũtarĩ wa itherũ. Wanyendire wendo ũrĩa ngwendete, nĩ wendo ũrĩa ũtarĩ wa itherũ. Kagĩmbĩ broker nĩ wa Kanyenya-inĩ. Wanyendire ngwendeire kũmenya ĩ, mathanwa marĩ kĩondo kĩmwe, matiagaga gũgĩkong'orania ĩ, twanegenania ndũigaga ũndũ ũcio ngoro. Wanyendire reke ngũrie kĩũria ĩ, njĩra harĩa Ngai aikaraga, ũtacoketie reke ngũcokerie ĩ, aikaraga harĩa he wendani. Wanyendire wendo ũrĩa ngwendete, nĩ wendo ũrĩa ũtarĩ wa itherũ. Wanyendire wendo ũrĩa ngwendete, nĩ wendo ũrĩa ũtarĩ wa itherũ. Ũnjathĩkagĩra maũndũ-inĩ mothe ĩ, ta ũrĩa kiugo kĩragĩgwatha, na nĩngaigua ngwendete o gũkwenda ĩ, ta ũrĩa Jesũ endire kanitha. Ũnjathĩkagĩra maũndũ-inĩ mothe ĩ, ta ũrĩa kiugo kĩragĩgwatha, na nĩngaigua ngwendete o gũkwenda ĩ, ta ũrĩa Jesũ endire kanitha. Wanyendire wendo ũrĩa ngwendete, nĩ wendo ũrĩa ũtarĩ wa itherũ. Wanyendire wendo ũrĩa ngwendete, nĩ wendo ũrĩa ũtarĩ wa itherũ. Gũtirĩ ũngĩhota gũtũtigithũkania ĩ, no wĩra wa tũhũ angĩruta, nĩ tĩri wa huko angĩkorwo akĩhurĩria. Thank you ũcio tũmwĩtaga Kagĩmbĩ broker nĩ njamba ya kuma kũrĩa kanyenya-inĩ ka ngĩma ngwĩciria nĩ waigua ũguo. Tũgĩthiĩ na mbere na mwago ũyũ twĩtaga wa kũrĩ ũndũ na hĩngetwo mũgĩkũnjo twĩ hamwe mũno. Mũthenya wa ũmũthĩ twĩna mũtumia ũgwĩtwo Jemima Wangui nĩwe twĩ nake gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ. Jemima nĩ wageithio mũno nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kĩng'ori Adimiro Ndageithĩka nĩ njamba mũno. ya kuma kũrĩa Kĩnangobu nĩ akũgeithia mũno. Nĩ njega. Ona mũthuri ũgwĩtwo Dr. Kĩbico nĩ akũgeithia arorathimwa. nĩ akũgeithia mũno Dr. Kĩbico Ũyũ arorathimwa. akenete mũno aranjĩra atĩ bibi Basanga tuned in geithia mwongia ũcio Atĩrĩrĩ, ukipata coge. fursa Nĩ wa bata nĩ wa Kĩrĩnyaga kana ũngĩgũgĩte mwongia. ahikanĩtie mwena ũcio Nĩ ndakena. nĩ anyonagia gwathoni ake hau Arorema. ngurubani koguo rĩ Ĩĩ. mũthuri wa mwena ũcio Nĩ nĩ oĩ wa mwena ũcio mũno Na Njamba ndarĩa ĩgwĩ- arakoma no atũthikĩrĩirie. nĩ watũthikĩrĩirie Nĩ wa bata. njamba ĩgwĩtwo nyamũ kuma kũrĩa mwena wa mũthurwa market ndĩmĩtaga mũnyama Wow. akanjĩra nyendithĩrie mũrata wake na no mũrata wakwa gwĩtwo Kanyĩrĩ Ĩĩ. kũhona kwa naihenya Ũyũ nĩ akoretwo akĩgirĩka nĩ ũndũ Ngai wa amũhutie. kũgũrũ gwake gũkoretwo hau gũkĩmũgia tũkera Kanyĩrĩ ahone na ihenya Ĩĩ. mũndũ ũgwĩtwo Michael Njogu kuma mũno wa Kĩbĩrĩngũ Kĩrĩnyaga nĩ akũgeithia Ndakeithĩka. mũndũ twetaga Kĩmani kana kansora Ĩĩ. kana Charia Kapendo ithe Ndamũmenya ithe ndwamenya mũno. Kanjora na nĩ mũini Mũno mũno na nĩ aranjĩra mũini. atĩrĩrĩ Ĩĩ. tagwo Charia Kapendo na aranjĩra e mĩtambo-inĩ na akanjĩra ngũgeithie mũno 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 Nĩ mũno ndakeithĩka baina ũkinyĩre o bau ndũgakome. mũndũ twendete mũno ũyũ ũyũ rĩ nĩ mũthuri njĩra mũthuri thai salimia Jemima nĩ wamenya nũ ũcio Aha. nĩ wa kũrĩa Kĩrĩnyaga ũngĩcirĩria nũ Nĩ ndakeithĩka mũno mũno. Atĩ wamwĩta ũ? mũthuri ũcio ũngĩcirĩria nũ kuma Kĩrĩnyaga mũthuri wĩ ngumo mũno kuma mwena wa Kĩrĩnyaga Ekuo mũno. ĩni nĩ ũkĩrĩ wanjĩra ngũgeithie ũngĩcirĩria nũ Aha. Nĩ ndĩrageria gwĩciria ĩ. ĩĩ etagwo mũrĩithi wa Kang'ara Ah, Ngai mwathani. Ĩni, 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 ĩni. Wa kang'ara. Ĩni, Ũrĩa HSC aragia Kĩrĩnyaga OGW. tũkĩigua njuĩrĩ cia mbũrũrũka nĩ kũmwenda. Ĩni mũkaigua mwakena. Ha. Ngai aromwĩka wega na amũtũrie ta kĩrĩma gĩa gĩa Kĩrĩnyaga na Kĩrĩmbirũirũ Nĩguo, na nĩguo. mũtambũrũko wa Nyandarũa. Atũre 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 ta ithiga. Atũre Nĩ wa handĩte. bata nĩ arũgamaga na andũ arĩa methĩ. Nĩguo. E ngoro noru na njega na atũre o ũguo abai ndakanagarũrũke. Mũthuri mũtumia wĩtagwo Wanjirũ wa Karonji rĩ, Ĩĩ. nake nĩ akũgeithia mũno. Ndageithĩka Wanjirũ wa Karonji. Nĩ akũgeithĩtie mũno, akoragwo Kaguda Road handũ hetagwo Sahara Petrol Station kana King'oris. Ngai aromuongerera Akoragwo hau na athuri metagwo Mr Gure, Wow. a mũndũ ũgwĩtwo Gatheca, Amakĩirie monde. mũtu ũhoro ndagĩtarĩ, Mũtu ũboro. ĩĩ, a mũthuri gwĩtagwo Mr Gĩkonyo, acio othe a Mr Macharia Yeah. othe makoragwo na mwena ũcio. Ĩkaĩ me athuri Mageithĩke mũno. mabata atĩa? Na no matuikarĩte andĩ o Mekuo me mathikĩrĩirie. mĩtambo-inĩ, acio matinyagenyũkaga mĩtambo-inĩ, Ngai, matirĩ. kariganĩrwo ĩ. Ĩĩ. Ngai aromarathima. Nĩguo, nĩguo. Ah, good, rĩu twĩ hamwe mũno. Kanyĩrĩ wa mũthurwa nake nĩ akũgeithia mũno. Kanyĩrĩ wa mũthurwa market nĩ akũgeithia mũno. Thank you, nĩ Ĩĩ, ndageithĩka nĩ mũno. mũndũ nĩ mũndũ mũkenu. Wa wa wa. Nĩ wanyita? Ĩĩ, nĩ atũrĩ akenete. Kũrakara nĩ mũtino. Ĩĩ. Mũndũ arakara nĩ akuaga na ihenya. Ĩĩ. Ndawa ya kũrakara nĩ kwaga kũrakara. Mũndũ ũgwĩtwo Kabore Daniel rĩ, nĩ wa kuma kũrĩa mwena wa Nyagĩthũci Kĩrĩnyaga, nĩ akũgeithĩtie Nĩ mũno. ndageithĩka mũno mũndũ wa gwitũ Kĩrĩnyaga. Mũthuri mũrata wakwa kuma kũrĩa mwena wa Kitengera etagwo Erikana Kĩrũndĩ. Ah, Erikana nĩ ndĩmwĩgaua mũno. E mĩtambo-inĩ mũno. Erikana Kĩrũndĩ nĩ akũgeithĩtie mũno mũno mũno. Ndageithĩka mũno. Tũkamũtũma ageithie athuri kũu Gĩtengera matongoretio Mothe. nĩ Igamba wa Ng'ang'a. Ĩĩ, mageithio mothe. He mũthuri ũngĩ retired, mũthigari retired wĩtagwo Mr Kamau, Ageithĩke onake mũno ageithĩke mũno. nake, ĩĩ. Dr Kamau wa Lanet ageithĩke mũno nake ekũrĩa mwena wa Nakuru. Mwarimũ Kĩmiti wa Mũrĩu nĩ akũgeithĩtie mũno. Nĩ ndageithĩka. Na mũndũ ũgwĩtwo Mwaũra wa Gaitho kuma Nĩ kũrĩa mwena wa Nakuru County Headquarters. Wagaitho nĩ ndageithĩka. Mũndũ wa bata mũno. Ui. MC wa Mũting'oe Ya. onake nĩ akũgeithĩtie. Wa mũting'oe nĩ ndageithĩka mũno. O ũrĩa ũmwe ngwĩciria nĩ ũmũĩ. Nĩ ngũmuona. Aranjĩra handũ hetagwo Ngĩna Road Ũcio ndangĩkoma. mena nyina wa Waithaka, nĩ makũgeithia Ona nĩ mũno. ndageithĩka mũno. Ngai amarathime. Nĩguo. Marĩ kũrĩa na matũre mathikĩrĩirie Inoro. Ĩĩ. Tondũ Inoro nĩ rĩa bata bũrũri-inĩ. Alex Wairacũ kuma mwena wa Kitengera nĩ akũgeithia. Nĩ ndageithĩka Ona mũno. mũgo wa Bidan Nĩ ndageithĩka mũno. na mũndũ wĩtagwo Tito wa Cai kuma kũrĩa mwena wa Marigiti Tito mena wa madamu mũno. ũgwĩtwo Monica Kinyanjui Wow. me mĩtambo-inĩ mũno. Monica kwanja ũ mũtumia wĩ mũtambo-inĩ Ngai Ĩni. ndakũrathime na akwende. Ĩni JM Menge kuma kũrĩa mwena wa Mũrima Totally Morore onake nĩ akũgeithĩtie mũno. Ndageithĩka Kanyoro wa mũno. Timborwa nĩ akũgeithĩtie mũno. Ndageithĩka Kariũki wa mũno. Mũcũbi kwĩ mwena wa Gathambe Kĩrĩnyaga nake nĩ akũgeithĩtie Kĩrĩnyaga mũno. kĩa Mũthambi. Nĩwaigua? Ĩĩ, ndageithĩka Na mũno. mũndũ ũgwĩtwo rĩrĩ Reverend Haron Gĩkonyo kuma mwena wa makutano ma Elda Maravina Wow, nĩ na mũndũ ũgwĩtwo tũmwĩtaga ndereba thagia wa Kĩanjĩo nake nĩ akũgeithia Nĩ mũno. ndageithĩka mũno ngeithi ici itikũnjũraga nika. Andũ acio othe rĩ, Thank nĩwe you. mathikĩrĩirie me Ĩĩ, mĩtambo-inĩ metereire maigue ndũmĩrĩri ĩrĩa ũkũmahe. Niĩ wona nĩ ndanora. Nĩ twaria ũhoro wa sori Ĩĩ. na Wanjirũ wa Karonji rĩ, oiga nĩ tũmekwĩruta rĩu kugaga nĩ sori. Ĩĩ, ma ndakũthĩitha. Ĩĩ. Ĩ tondũ tĩ mũrigo na tĩ kiugo kĩritũ ona ndũgũkua tarĩ mũkwa ũkuĩte na no kanyua kuga sori. Nĩguo. Na hĩndĩ ĩyo tũkwaragia nĩ tũriganĩirwo na tũboe kũrekerwo. Ĩĩ. Tũriganĩirwo nĩ kuga ona mĩciĩ nĩ ĩtũragio nĩ gũcokia ngatho. Oh. Kwĩra mũthuri waku atĩrĩrĩ Ĩĩ. my mbĩ kana my ndi ona mbĩ nĩ cikare nĩ cia Gen Z. Ĩĩ. Ũka atĩrĩrĩ Ĩĩ. mũthuri wakwa Ĩĩ. nĩ thengiũ nĩ wĩkĩte wega o kaũndũ kothe kona angĩkũretere thwiti ya Ĩĩ, kamũtĩ ĩĩ. kana akũretere ũndũ ĩ mwĩre thengiũ Ĩĩ. mũthuri wakwa nĩ thengiũ nĩ ngatho. No gũtuĩkaga atĩrĩrĩ Ĩĩ. atĩ atumia atĩ inyuĩ rĩ mũhana ithako rĩrĩa rĩtagwo rĩa ngerwa. Ehe. Nĩwanyita? Ĩĩ, nĩ inyuĩ nĩ mũtuonagĩra Atĩ mũno. ĩĩ Ithako. niĩ atĩ hana ithako rĩa ngerwa atĩ Ehe. tondũ ngerwa wĩkaga ũguo ĩ Ĩĩ. warũga haha warũga harĩa wa mita iria warũga rĩ wongagĩrwo rĩu igũrũ. Tenake mũtumia rĩ akwĩra nĩ arenda ũmũgũrĩre ngũkũ rĩ, wamũgũrĩra ngũkũ wamũgũrĩra ngũkũ nĩ ya kũrĩithia, that is ti ya kũrĩa, wamũgũrĩra ngũkũ ũmũthĩ rĩ, ah, wamũgũrĩra ngũkũ agakwĩra ai rĩu rĩ ngũkũ nĩ wakĩgũra ĩ no ngũkũ rĩ nĩ ikĩracagio. Ĩĩ. Ĩ ndũgũre mbũri mũndũ ona ndĩgũkwĩra nĩ ngatho tondũ nĩ ũgagĩka atĩa? Ĩĩ. Nĩ Tondũ nĩ wakĩgũra ngũkũ. Nĩ wakĩgũra ngũkũ. Ĩĩ. Rĩu atĩ koragwo hana tarĩ ngerwa ũkĩrĩ wagũra ngũkũ Mbũri, kuma mbũri nĩ ng'ombe, kuma hau maũndũ marĩa ũkũigĩrĩrwo rĩ, gũtirĩ hĩndĩ ũkerwo nĩ wĩkĩte wega. One na nikio wona ndauga atiriri, maturekere ni sorry tondu tutikurikireirie na undu uyu wa kugaga ni wega. Koguo ngoro yaku, mini roho aku na wakwa ni igutwaranaga. Uboro wa kuga ni wega ona kana ni nguku iyo wareterwo, tafadhali ni twirute tu kugaga ni wega, tondu kiugo kiu ni kibebenjaga muthuri kana ni gitumaga muthuri one mutumia ucio ni auga ni wega na ni anyiha akiuga ni wega. Koguo kiugo kiu na ti kinene, onakio no kinini kirenda kubana ta kiria kia sorry. Yes, one. Nä thikagä athuri aingä na wamathikĩrĩria makĩaria rĩ, wĩiguaga makiuga mbeca ciao rĩ, mbeca ciao nĩ cia, mbeca cia mũtumia rĩ, nĩ ciake, no mbeca cia mũthuri rĩ, nĩ cia mũciĩ wĩ wothe. Ĩĩ, nĩguo. Nĩwe mũrĩhi wa nyũmba, eke shopping, atware ciana maũndũ macio mothe. Atĩ ona mũtumia angĩkorwo hihi nĩ arutaga wĩra rĩ, nĩ atumia anini mũno, to tũtikuga nĩ othe. Mũthuri ona ndamenyaga kũrĩhanagwo mũico wa mweri, mũtumia kana nĩ arĩhagwo kana ndarĩhagwo. Nĩguo. Nĩguo, nĩ ũhoro wa ma, nĩ wega mũno mũgĩkũnjo. Na tũkĩingĩra hau nyambe njokerie kĩama kĩa Age is Wisdom, ndĩrona gĩkĩnyandĩkĩra gĩkũga onakĩo ndĩgĩkĩithie matikomete, Good. makĩithĩke me kũrĩa marĩ. Na nĩ andũ ega, na Virginia wa Martin ageithĩke, ona Jane me kũrĩa marĩ, sister ciakwa. Njuge atĩrĩrĩ, ũguo wauga nĩ ũhoro wa ma atĩ mbeca cia mũthuri nĩ kũrĩ ti othe, nĩ kũrĩ athuri mbeca ciao ikoragwo atĩ nĩcio irĩbaga cukuru, igũre nguo, irĩbe nyũmba, icoke nĩcio irĩkaga shopping, maũndũ mothe marĩkagwo nĩ mũthuri. No mũtumia nena mũcara mũnene ta ũrĩa tũkugaga barĩa rĩ, ciake itimenyekaga gacĩra karĩa ithiaga, na angĩbutua kana orio, gũkagĩa mbara. Kaũndũ kau twanakorwo nako twa atumia nĩ tondũ nĩma kũrĩ cio ciumaga ĩ, no ikiuma, mũthuri e wondi, e wondi, reke twarie ma ndũĩ na atumia mũtikambũre nginũka oi. Atĩ Ikiuma rĩ, ikiuma, mũthuri no akorirwo wondi, akorwo ndareigua, na egũkoma wondi mweri ta ũmwe na ĩrĩ, koguo ndathiaga kũthũkũ kũthũkũma rĩu. Mũtumia wone agĩka atĩa? Akĩruta. Akĩthiĩ bengi athathaũre tũbeca. No rekei ndimwĩre atumia ma arĩa mothe mũthikĩrĩirie, nĩ tũkoragwo tũkĩbĩtia mũno mũno mũno, tondũ gũtĩ mbeca ikoragwo ngarange nĩ ingĩ ite ngarange, ciothe nĩ mbia. Na gũtĩ mũndũ ũkuaga akathikwo na mbeca, nĩ tondũ korwo kũrĩ wanakua akathikwo nacio, Kenyatta ndangĩagĩkuire athikwo nacio. Nĩ ũhoro wa ma mũgĩkũnjo. Nĩ ũhoro wa ma. Dr. Mũkũnjo, Dr. Mũgĩkũnjo, nĩ njokete kũmenyaga nĩ kaba mbeca ũkona itĩna bata ta mwendwa waku kana mũthuri waku. We mbeca ciaku cirehe haha, nacio ciakwa ndete aba. Rĩrĩa mũthuri ũyũ ciake itakinyĩte, yani atabetwo kana itumĩte kana mũcara wake atarĩ aragĩa rĩ, cia mũtumia ũyũ onacio nĩ ciũke, niĩ ona nĩ ciakwa nĩ ndute, irute wĩra. Ũndũ ũcio ũkoragwo wĩ mwega mũno, nĩ njĩrĩgĩte gwĩka ũguo. Na no karũgano kanini, mũthuri akobwa akarũga, mũthuri akobwa nĩ tondũ wa ũndũ o ũrĩkũ, we maũndũ nĩ maingĩ. Na tondũ mũtumia ũyũ nĩ amenyerete bingo ciothe gũtũra etereire mbeca cia mũthuri, cia mũthuri, bĩndĩ ĩrĩa obirwo andũ ona matianetĩkia atĩ mũtumia ũcio ũguo nĩguo akoragwo na mbeca. Acirutire, akĩambirie gũkorwo rĩu nguo ona arekĩra ya goro gũkĩra ĩrĩa ekagĩra bĩndĩ ĩrĩa marĩ na mũthuri. Maũndũ make makĩgarũrũka, arĩ matũraga kanyũmba ga kwĩbinyanĩrĩria, magĩũka makĩthiĩ nyũmba nene. Maica make magĩcenjia kinya ũkĩrigwo atĩrĩrĩ, nĩkuo aramũthiĩ ũkũrire. Koguo mbeca ici ciothe ciatũraga bengi. Ũndũ ũcio ngĩenda kuonania atĩrĩrĩ, ti mwega, ti mbica njega. Wagĩrĩirwo nĩ kũria mũthuri atĩrĩ, okay, no wage gũkĩruta ciothe, ndirakiuga ũigananie maũndũ na make, no ũgakĩrutaga gũgatigaga gũtuĩka no mũthuri ũyũ, no mũthuri ũyũ, nĩ tondũ gũtĩ mbeca na kabeca. Gũkĩrĩ Ciothe nĩ mbia. Gũkĩrĩ mũtumia ndaheagwo rũgano rwake. Mũtumia nĩ arwara. Nĩ agĩa na thĩna wa pressure. Nĩwanyita? No tondũ ndangĩthiĩ thibitarĩ na mbeca ciake, nĩwaigua nĩ arutaga wĩra. Tondũ ndarenda gũthiĩ thibitarĩ na mbeca ciake, ndarenda kũhutia mbeca ciake rĩ, wakamũira mũthuri ethete mbeca nĩgetha agĩtware mũtumia thibitarĩ rĩ, mũtumia ũcio ihinda rĩake rĩa gũkua nĩ rĩakinyire. Nĩwaigua? Na mũtumia agĩkua. Rĩu nĩ makĩgiĩkire mũno rĩu nĩwe ũcio mũthuri nĩ gũkĩbanga mathiko na kĩ na kĩ. Arĩkia maũndũ harĩa arĩkĩirie maũndũ mothe rĩ, hakĩrĩ na thimũ ya mũtumia ithe ndĩkĩrĩ haha. Ithe ndĩkĩrĩ na M-Pesa. Ĩna M-Pesa. Mũthuri rĩ, nĩ eciririe thimũ ĩno rĩ, to ũkorwo hihi ĩna kĩndũ agĩci, na tondũ rĩu nĩwe ũkĩrĩ mũthuri nĩwe wĩna ibandĩ na kĩrĩ, nĩ agĩthire na agĩkinyĩra Akĩhingũrithia na agĩthiĩ kũrĩa. akĩhingũrithia Kwa kũrĩa. Safaricom. Gũtuĩkaga mbeca iria akorire ciarĩ akaunti-inĩ ya mũtumia Nĩ rĩ, karũndo. nĩ mbeca karũndo. Nĩguo. Akĩrigwo atĩ kĩũria hĩ ĩgũkũ kũrathiĩ atĩa. Na aikaikarĩte rĩ, nĩ acokire ũguo rĩu tondũ mũtumia nĩ akĩhurũka ithe ti akĩbangania indo cia mũtumia, ibandĩ, ndũ, korogoco. Nĩ akorire gũkũ rĩ, ona nginya kwĩna kandi ya akaunti ya bengi. Na agĩthiĩ bengi, na agĩthiĩ agĩkĩmera niĩ ndĩ ng'ania rĩu agĩkĩbuatĩrĩra. Njigua rĩrĩa erirwo akaunti ĩyo ĩna mbeca cigana rĩ, no mbuaigire. Mũthuri ũyũ. Ĩĩ, nĩ mabeca marĩa marĩ akaunti-inĩ ĩrĩkũ? Akaunti ĩrĩa. Kĩrĩa kĩamũrakaragia mũno rĩ, nĩ kũmenya nĩ kĩĩ gĩatũmire mũtumia wake akue. Akuire agĩe mũtumia akua, mũthuri agĩetha mbeca nĩgetha ahote gũthiĩ kũrigitithia mũtumia ũrĩkũ. Nĩguo eyũragia atĩrĩrĩ, aregete kuga ena mbeca nĩkĩ? Aregire kũhũthĩra mbeca ici nĩkĩ? Nĩgetha athiĩ athondekwo thibitarĩ. Aregire gwĩka ũguo nĩkĩ? Oi, nĩ kũrigwo. Nĩ harĩa tũthomire. Nĩ tũthomire nĩ kwaga ũmenyo na kwaga gũtarwo. Ĩĩ, na kĩrimũ kwaga kũrũithio. Korwo nĩ makinyĩte haha rĩ, mũndũ athikĩrĩrie ende kũrũithio nĩgetha ndũkaneke ũguo rĩ, ndangĩakuire, nĩ angĩakoretwo ũguo. Na nĩgetha rĩu ngũhe mweke nĩgetha nawe wĩtarĩrie wega, ũtarĩrie wega rĩ. He mũthuri wanjĩrire atĩ atumia othe rĩ, atĩ makoragwo me turecara wa ikundi. Atĩ tondũ mũtumia wothe rĩ, atĩ ona angĩgũkombera igana rĩ, akwĩraga nĩ mbeca icio ũmenye nĩ iria cia atumia cia gĩkundi, iria cia ndĩmaigagĩra gĩkundi. kũndũ Ikoragwo kũrĩkũ. i cia gĩkundi Kaĩ inyuothe kũndũ mũkoragwo mwĩ maturecara ma ikundi. Atĩrĩrĩ Ngai, ĩno mĩguo ũranjikia mũgĩkũnjo nĩ kari. Okay, anyway, atumia ũguo ũgauga nĩguo nĩ makoragwo turecara mũno ikundi-inĩ. Na reke njuge mũtumia ũrĩa mũgĩ na mũtumia ũrĩa ngatha, nĩoyaga mbeca icio na akabota gũka mũciĩ gũcibangĩra na agateithĩrĩria mũthuri wake ona mũthuri wake atena kĩndũ, na ikabitha marima ona mwana auma mũingate, ikoya mwana igacokia cukuru. Mũtumia ũrĩa mũgĩ na ũrĩa wendete gũtarwo na ũrĩa wendete atuĩke thũmbĩ ya mũthuri wake, ũguo nĩ ekaga. Ndakoragwo na ũboro wa kũbithĩrĩra to ũcio wa njĩra ciamenyekaga nĩ nyingĩ rĩrĩa akuire. Ngwenda gũkwĩra atumia, ndiũĩ nĩ rĩ tũkagĩa ngoro ta ya athuri, na ti gũkathĩrĩria athuri, no nĩ njugaga athuri nĩ marĩ wega rĩmwe ũtangĩtarĩka. Nĩ tondũ ngũheana o karũgano kanini ka atumia arĩa me ngumo njega. Nĩ kũrĩ mũthuri wohirwo mĩaka 10. Na hĩndĩ ĩrĩa arĩ njera, mũtumia ũcio nĩ gwakinyire bandũ agĩkorwo nĩ ona thĩna mũno, tondũ rĩrĩa mũthuri wake ararĩ kuo, mũtumia ũcio nĩ arathiaga agekĩrwo shopping, akagũrĩrwo ciana igathoma wega, igaikara wega, tũmaũndũ twega mũno. No rĩrĩa mũthuri wake obirwo, nĩ aikĩrire kĩratũ akarutaga mawĩra make marĩa mũthuri wake ararutaga ma kũthomithia ciana, akĩthomithia, ma nguo, ma maũndũ mothe. Nĩguo. Mũtumia ũcio agĩkorwo nĩ arũgamĩrire mũciĩ wake mĩaka 10, na ũgĩkorwo wĩ sawa, na mũtumia ũcio ona ndathire gwĩka family planning. Aca, aikarire ũguo na ciana iria arĩ nacio. Arĩ na ciana 5, mũthuri wake amũkorire onacio. Koguo ndanathiĩ na kũrĩa kũrathio mĩbango ya kando, tondũ rĩu nĩ ĩthũkĩtie mũciĩ mũno, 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 mĩbango ĩno ya kando nĩ ĩbaraganĩtie mĩciĩ yothe, ĩkamomora, kũmomora, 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 na nĩ ĩthũkĩtie mũciĩ. Mũtumia ũcio ndanathiĩ, aikarire mĩaka 10, mũthuri agĩũka akĩmũkora sawa na twana tũu, na mũthuri ũcio nĩ akenire mũno. Ngwendaga gũcokia ngatho kwa niaba ya atumia othe arĩa maneka ũguo. Na mutumia ũngĩ nake akĩobwa. Na muthuri ũngĩ nake akĩobwa. Ndĩrona karũgano gaka ngũkũbe. Muthuri ũcio obwa ona ndanobwo mĩaka mĩingĩ. Obirwo mĩaka 7 peke yake. Akiuma akorire mutumia wake ena ciana 4. Different father ciarĩ ngũrani athuri. Tiga ũmwe angĩkorwo atĩ no warokaga mũciĩ no warokaga mũciĩ. Mutumia ũyũ akorirwo na ciana 4 na nĩ mĩaka 7 peke yake. Nĩ ũiguo na mĩkinyo 10 ta ũrĩa nĩguo. Rĩu nĩgetha ũmenye wega wa mũtumia mwega na wega wa mũtumia mũru arĩa rĩu igagua mamomoraga ona moko mao. Ciana 4 ndĩba kwarĩrĩria athuri na atumia mũtikambũre nginyũka. Mũthuri ũcio rĩrĩa ainũkire mũciĩ agĩkora mũtumia wake ena ciana 4 na gũtikana kabanĩine na kangi. Na kwanja aciarithĩtue o kũu itũra rĩu tondũ rĩu ona arĩa mamũciarithagia amwe nĩ arata mũthuri. Na kaũndũ gaka tondũ konekete Kĩrĩnyaga ndakinya mũtikana ndandĩke. Imwe aciaraga athiĩte kũnyua makabo akĩigua nda nĩ ĩgĩire tondũ ndĩikarĩte na mĩtugo mĩega ĩrĩa mũtumia ngatha agĩrĩirwo gũikara nayo. Rĩrĩa mũthuri okire agĩkora ciana 4 na gũtigũkabanĩine na ũngĩ. Mũthuri ũcio ona ikario thĩ nĩ arata kũbewa ndeto njũru ũrĩa kũbũra mũtumia ũrĩa kũmũraga ũrĩa gwĩka atĩa nĩ itũra kũnegena na kĩ. Ciana ici acioire ciothe akiuga kana koru no kangarĩ agĩcienda. Na ciana icio thutha tondũ nĩ ciathomire ciakire maũndũ manene ona gũkĩra iria ciarĩte. Nĩguo cioire ibande nake igĩtũra imwĩtaga ndadi na nĩ aciendire mũno. Ũcio nĩ mũthuri. Njoke be atumia nĩkĩ gĩtũmaga ũima na atumia mũnjokagĩrie? Nĩ wagũrwo mũciĩ wakora mũthuri nĩ akuithĩtie mũtumia na nĩ mũrarĩtie na mũkendana mũno. Mũndekere atumia nĩ ũndũ wa kaũndũ gaka tondũ kanoneka kũrĩ ithuĩ. Mũthuri ũyũ nĩ mũrendanĩte atĩ na kũbikia na nĩ arakwĩrĩte biũ ena ciana 4 na nyina nĩ akuire. Na tondũ nĩ woka rĩ na nĩ mweka ũbiki nĩ weting'ũria rĩu nĩ watuĩka mwene gũkũ biũ. Rĩu ciana iria we mwaciara na mũthuri ũyũ tondũ mũtigĩtũra ũguo ciana ici wakorire icio rĩu ti ciana. Aca nĩ ciatuĩka icio ti ciana nĩ mana ici ciaku nĩ wambĩrĩria rĩu gũcio cikare njegeke yaku na mũthuri ona ithe nĩ ũramwĩra ici nĩ ũrenda kũmuonia rĩu ici nĩcio ciana iria ingĩ ti ciana. Rĩu nĩ ngwenda kũria atumia atĩrĩrĩ woima tũtĩkagĩre rĩrĩ kĩratũ ta kĩrĩa gĩekĩrirwo nĩ mũthuri ũrĩa ĩ wogire kana koru no kangarĩ kana koru no kangarĩ nĩgetha ici cia mũthuri ũyũ tondũ tiwe wogire mũtumia ũyũ akue na we ũkĩbika no ũramenyete ũciende na ici ciaku ũciende nĩgetha mwĩgĩre na kĩrathimo mũciĩ ũcio. Nĩ tondũ rĩu acio acikia njegeke na wonia ithe atĩ ndagateithia aya ngateithagia aya. Nĩguo ũboro ũcio tĩngũkorwo wega maitho-inĩ ma Ngai ona maitho-inĩ ma andũ. Nĩ kaba ũciende ona andũ moka makarigagwo waku nũ note waku nũ. Nĩguo na ũboro ũcio nĩ ũgũkorwo nĩ itĩo mũno. Nĩ nyonete mũno mĩciĩ nayo nĩ tũramomora nĩ ũndũ wa bau no kona nĩ kũthũkire na nĩ kũthũkire. Na ũndũ ũcio ti wega mũgĩkũnjo ngwĩciria ona ũrĩ wona kaũndũ ta kau no ũrĩ waigua. Tũmonete mũno. Nĩ mũmonete. No karora ũguo ũkona ti kwega tondũ agĩrĩirwo nĩ ũrĩa marĩ maiguanĩire na mũthuri ũyũ matũranie ũguo hatikanagie na different. Nĩguo ũguo nĩguo kwagĩrĩire. Good. Rĩu rĩ twehere hau ciana nĩ irathiĩ igathoma. Ciana ciathoma rĩ cigacoka ũkaigua nĩ ciathiĩ nĩ ciagarũrũka mũthuri nĩ agarũrũkwo ciana nĩ ciathiĩ mwena wa mamu wao na mũthuri ũyũ rĩ atũra agiginyanĩte nĩgetha arere ciana acithomithie akĩoyaga marũni agĩkaga maũndũ marĩa mangĩ no harĩa ciana ici igatuĩka nĩ ciagacĩrĩra rĩ cikarogwo cigekĩrwo cikarogwo meciria macio nĩ maitũ wao cikamena baba wao ona itingĩenda kũmũigua kana kũmuona handũ. Nĩma nĩma ya reke njuge kaũndũ kau aria Dr. Mũgĩkũnjo nĩ ka bata mũno na ũndũ ũcio nĩ wonekete nĩ andũ aingĩ mũno ona niĩ ndĩwonete. Ti kaũndũ kega maitho-inĩ kinya ma Ngai. Nĩ tondũ tana gũkũ Kiambu gwĩ karũgano ndanaigua na ngĩmaka mũno. Atĩ kũu athuri marekagwo ũrĩa watũheaga, tondũ na no kũigua ndaiguire, ndikĩũĩ kana nĩ makaa no gũkĩgemia. Marekagwo makathomithia. Gwitũ gũtĩ kaũndũ ta kau mũno. Atĩ mũndũ akarera nĩ ikathoma, nĩ ikagia ndigiri, nĩ ikandĩkwa. O bĩndĩ ciagacĩra rĩ, nyina na ciana rĩ, magakoragwo nĩ marathiĩ ndundu yao kũbangagĩra mũthuri ũyũ. Mũthuri ũyũ agoka agakorogerwa. Nĩ egũkorogerwo gatawa okothe, ona nĩ he gaka ka arakomire na ndenokĩra. Ĩĩ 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 Mũthuri ũcio agakua nĩgetha tu o mũtumia ũyũ atigwo akĩrĩra hinya wa ciana ici na warĩ wa mũthuri ũrĩa. Ũndũ ũcio nĩ ũkoretwo kuona ti mwega ona vanini, ona vanini. Na tondũ ithuĩ atumia nĩ ithuĩ tũcokerete kũgwagĩrwo mũno nĩ mũtĩ ũcio. In fact, nĩ twagĩrĩirwo kũmenya atĩ Bibilia yugaga ndigano ya mũthuri na mũtumia Ngai nĩ amĩthũire, nĩguo mũgĩkũnjũ? Nĩguo. Koguo kũrehage ũhoro ũyũ no getha mũthuri ũyũ akue mũtarĩ nake. Nĩ ũkamaka mũno. Onake ũrona tarĩ kawaida. No wamwĩka ũguo akua, nĩ ũkamaka mũno, na hĩndĩ ĩno ũkinyĩrĩte o kaũndũ karĩa ka hinya kana ka mbeca iria ina ciana ici. Nĩ ngwenda kwaria ũhoro wa ma ũmũthĩ. Na mũndũ wothe ekũigua karũgano gaka, arĩa manjũĩ, mũgĩkũnjo wacemania namo, nĩ magakwĩra nĩ ũhoro wa ma. Na nĩ ngũnyimba mũno njuge ti niĩ, nĩ Ngai, tondũ nĩwe wa watũmire nyihe niĩ, na nĩ ũhoro wa ma, true story. Dr. Mũgĩkũnjo, nĩ ndahikirio nĩ mũthuri ũcio wakwa. Na nĩ njũĩ nĩ atũthikĩrĩirie barĩa arĩ. Na ngĩhikio ndĩrĩ o mũnini. Na nĩ tũikaranirie na tũkĩgĩa ciana ithatũ. Na kĩbiko gitũ tũtwaranĩte o ũguo. Mũthuri ũcio wakwa nĩ wa Kĩrĩnyaga, o kũu ngwĩrire kwa mbarĩ ya Njega. Ngoma nĩ ingĩrire kĩbiko gitũ na gĩgĩtuĩka nĩ kĩathira. Na kĩathira, mũgĩkũnjo, tũgĩtũra.